Ngatho cia mwanya mũno erori aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kamweke kega mũno ga kũnyitanĩra na son wa Archbishop Mwangi Gaitho. Tathiĩte mũno, reke ndĩmũnyite ũgeni akorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre nĩkĩ gĩagĩtũma agĩcere gũkũ kwa Wandua wa Mwangi. Karibu sana. Asante sana, bwana Wandua. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Ndekei wa Mwangi wa Gaitho, the late, na nĩwe warĩ Archbishop wa kanitha wa AIPCA Independent Church, na nĩ ngwethete matukũ maingĩ mũno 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 mũno. tũtekuonana, no Ngai nĩ mwega, tũrĩkĩtie gũcemania. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩkoretwo ngoretwo ngĩgwetha rĩ, kana kĩrĩa mũno nderiragĩria tuonane nawe rĩ, he record nyendaga kũmĩkĩra straight, kana ũhoro wĩgiĩ my father, maũndũ makoretwo marĩ kuo marĩtio igũrũ rĩake kana makaria ũhoro wake, no maũndũ mau ti mama, na no nyende kũmaria na makinyĩre andũ marĩ ũhoro wa ma makĩigua kuma kwĩ mũriũ we mwenyewe. Na mũno mũno ona ũndũ ũyũ ingĩenda kwaria rĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ maica ma my father, ũrĩa atũrĩte na ũrĩa aikarire nginya ihinda rĩake rĩa gũka gũkua gwake. Nĩguo. Ũgerie hihi gũtũtarĩria baba wanyu nũ? My father, o toguo ndauga, nĩ the late Archbishop Samson Mwangi Gaitho, na niĩ ndĩ son wake. Archbishop Samson Mwangi wa Gaitho arĩ na ciana 9, na niĩ ndĩ wa kanana harĩ ciana icio 9. Nĩguo wake nĩguo. Ĩĩ, kuma na mũico. Na tũciarĩtwo tũrĩ ithuothe 9 kuma kwĩ mũthuri ũcio. He airĩtu 6 na anake 3. My father aciarĩirwo Gatũndũ Mang'u, na no nyende ũhoro ũyũ, either akorwo wĩ mũcirika wa AIPCA, ũthikĩrĩrie wega na ũringithanie na maũndũ marĩa we wĩiguaga, tondũ rĩu ũraigua kuma kwĩ mũriũ wake. Na ũndũ ũyũ ndĩrawaria tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũrĩa gũtarĩ na ũkanjĩkĩra kĩeha mũno. Aciarĩirwo Gatũndũ rĩrĩa gũtoĩkaine kwarĩrĩ mĩaka ĩyo ya tene, na me Gatũndũ mamu wao ithe nĩ akuire na baba wao agĩkua, no mamu wao nĩwe wambĩrĩire gũkua. Nake guka rĩ, ũrĩa wetagwo Gaitho rĩ, mũtumia wake arĩkia gũkua rĩ, nĩ acokire agĩthiĩ gwetha mĩaramano na gũkũ mwena wa Magĩna. Brother ya my father ũrĩa mũkũrũ rĩ, kana my father maciaranĩirwo na mũndũ wetagwo John Ndekei, Ndũng'ũ Gaitho, Lea Wanjirũ na Wambũi, na no maciaranĩirwo na mũndũ wetagwo Njeri Gaitho. Koguo kwao marĩ 6 marĩ othe. My father, hingo mamu wao arĩkirie gũkua rĩ, nĩ arerirwo mĩaka mĩingĩ mũno ĩrĩa maikarire na brother yake ũyũ wetagwo John Ndekei, na John Ndekei ũcio rĩ, nĩwe nduĩtwo niĩ. Hingo ĩrĩa akinyirie mĩaka rĩ, athoma nginya standard 4 rĩ, tondũ ũguo nĩguo brother yake anjĩraga, ona my father noguo anjĩraga rĩ, my father nĩ aimire mwena wa Gatũndũ agĩũka gwetha mĩaramano gũkũ Nairobi. Oka nĩ aikarangire kĩndũ, hingo ĩyo kwarĩ kĩndũ 1960s hau hingo ĩyo, no nĩ acokire 50 59 hau ũguo gũgĩũka 60, hingo ĩno ya gũka wĩyathi, nĩ acokire agĩthiĩ mwena wa Kitale o gwetha mĩaramano. Ndaikarire mũno, kĩndũ ta mwaka ũmwe ũguo, agĩũka. No rĩu hingo ĩyo oka rĩ, okire tondũ nĩ eteirwo wĩra gũkũ Gĩthũrai, hingo ĩyo nĩguo gwakagwo. Nĩguo kũrakũra. Ĩĩ, nĩguo rĩu kũrakũra Gĩthũrai. wĩra wa kwenja marima ma cioro. Agĩũka akĩanjia kwenja akĩenja marima mau ma cioro rĩ, na gwaka wĩra wa mĩako rĩ, nĩho macemanĩirie na Mai Matha. Hingo kwarĩ kĩndũ 1964 hau ũguo. Nĩ macemanirie na Mai Matha na makĩanjia gũikarania. No hingo ĩno maracemania na Mai Matha rĩ, Mai Matha nĩ agĩte kahĩĩ, nĩ arĩ na kahĩĩ. Koguo akĩhikia Mai Matha rĩ, amũhikirie ena mwanake ũrĩa rĩu mũkũrũ gwitũ. Hingo ĩno macemania akĩenja cioro na agĩakaga rĩ, na mahikania rĩ, ũndũ ũcio ndwakenirie cũcũ witũ. Tondũ cũcũ witũ nacio cia ici ciagaywo rĩ, nĩ arĩ na shares kuo, nĩ magaĩte na maikaraga kũu, koguo nĩkuo monanĩire na my father. My father manjia gũikarania nĩ magĩire mwana wa mbere around 1964 hau ũguo, na ngũhope nĩ 64. Magĩkĩanjia gũikarania, my father akĩruta wĩra wa mĩako na andũ nĩ mokire maikaraga majengo ĩrĩa yarĩ ya haha kĩanda ha Kabuĩ, ũrĩa ũĩ Gĩthũrai rĩ, hau kĩanda ha Kabuĩ nĩho maikaraga. Makĩgĩa mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o magĩikaraga hau. No rĩu baba rĩ, nĩ arorire ũrĩa maica maramũtwara na nĩ agĩa mũtumia rĩ, akĩanjĩrĩria wĩra wa gũkũria makuno. Gũkũria kĩ? Makuno, mushrooms. Agĩkĩanjĩrĩria gũkũria makuno. No marĩ o hau rĩ, nĩ kwagĩire na ihinda andũ makĩanjĩrĩria gwaka gĩcagi gĩtagwo gĩa Soweto. No andũ aingĩ matikoragwo moĩ gĩcagi kĩu tondũ wauga Soweto rĩ, andũ angĩ meciragia nĩ Kayole. Nĩ gacagi kariganĩtie na kwa Jeshi na Kahawa West kana Farmers Choice. He gacagi gakoragwo hau. Ihinda rĩu rĩarĩ kĩndũ 1976 ngĩrwo rĩu. Na hingo niĩ ndiarĩ mũciari. No makiuma kũrĩa rĩ, baba already nĩ marĩ na ciana ithatũ kuma harĩa Majengo. Tondũ hau Majengo nĩ gwakĩrĩra akĩrĩire rũĩ-inĩ na nĩ aingatagwo. Akĩona opportunity yarĩ ho atĩ mũndũ wa mbere nĩ aka kũrĩa Soweto nake agĩthiĩ. Koguo my father marĩ athuri arĩa marĩ a mbere biũ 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 gwaka rĩu kũu Soweto. Kwambĩrĩria. Ĩĩ, na tondũ arĩ bundi rĩ, nĩ athire agĩaka nyũmba yake na agĩcoka akĩanjia gwakĩra andũ arĩa angĩ tondũ nĩ endaga andũ makorwo marĩ aingĩ kũu. Nĩ makire na makĩanjia gũikara na rĩu a baba magĩthama kũrĩa magĩũka rĩu gũkũ Soweto. Marĩ Soweto rĩ, nĩkuo my brother ũmwe aciarĩirwo na niĩ rĩu ngĩkinya gũciarĩrwo o kũu. No hingo ĩno my brother, my father gũkũ Soweto rĩ, nĩ arakorwo akĩĩgiritania na kanitha ya AIPCA. Na tondũ nĩ ambĩrĩirie nginya gũkoragwo arĩ mũcirika, makĩambĩrĩria fellowship, hingo gũtiarĩ kanitha wa Idi itũra rĩu. Na nĩ ekĩrire effort mũno gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Idi, Gĩthũrai, Ngomongo, surrounding area ĩyo ya Kahawa West. Rĩu ngĩrwo na nĩ gwakinyire handũ we nĩ arenderea rĩu na kanitha, ona nĩ atuo acolyte aya anini oka haicĩtio ngathĩ pastor. Back 1979 rĩ, kũrĩ Dithemba-inĩ rĩ, nĩ atwaragwo kĩrathi kĩngĩ gĩa gũkorwo arĩ deacon na at the same time pastor. So marĩ na mam rĩ, nĩ erirwo ndũngĩrũgio kĩrathi gĩkĩ rĩu ũtekĩte ũhiki. Nĩ manyitithanirio kwarĩ Dithemba. Ũyũ ũhiki wa kanitha. Ĩĩ. Nĩ manyitithanirio kanitha-inĩ ihinda-inĩ rĩu tondũ ngĩona mbica-inĩ rĩ, 1979 Dithemba-inĩ rĩ, mami makĩnyitithanio rĩ, arĩ na nda yakwa. Na nĩkĩo ndendire kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩendereaga na mbere. Ngĩkĩrwo hingo ĩno rĩ, nĩ baba wahaicagio ngathĩ, na akĩhaicio ngathĩ rĩ, gwatuĩkire no nginyagia akorwo ekĩte ũhiki wa kanitha, na we ndeno mami enayo rĩ, nĩ yaku. Nĩwe rĩu wokire gũciarwo. Koguo tũkĩambĩrĩria mũico-inĩ wa 1979 gũgĩũka 1980 rĩ, nĩho ndaciarĩirwo. Na gũciarĩrwo Pumwani. No nĩwona maraikara gũkũ Soweto. Nĩ twacokire tũgĩikara rĩu tũrĩ kũu na baba hingo ĩno rĩu aciarwo rĩ, tondũ nĩo marĩ a mbere rĩ, ona nĩ egũtuo chairman wa gacagi gaka. Gaka karĩa Soweto rĩ. Ĩĩ. Na my father arĩ mũndũ wendete andũ, tondũ ona gwitũ niĩ ngĩririkana ndĩ mũnini rĩ, gũtirĩ hingo twarĩire irio tũrĩ aika. Twarĩaga andũ maihũrĩte gwitũ. Baba nĩ endete andũ mũno, ona nĩ ũngĩakorire ngima nĩ yagaywo, yathira, yekĩrwo ĩngĩ ningĩ riko nĩ andũ gũka. So andũ nĩ mendete my father mũno. Noguo nĩguo ngoro ya my father niĩ ngĩmĩrora hakwa rĩ, nĩguo yakoragwo ĩhana. No hingo ĩyo rĩ, nĩ gwakoragwo, nĩ kwarĩ, rĩu ndaciarwo rĩ, nĩ gwacokire 1984 rĩ, 84 ka my sister rĩu karĩa ka last born rĩ, nĩ gaciarirwo. No ihinda rĩu nĩgetha goke gaciarwo rĩ, baba nĩwona nĩ atuĩka chairman wa kũu, nĩ gwakoragwo na ndeto ĩno ya siasa, koguo andũ nĩ mokaga gwetha kura arĩa mararũgama. Na magĩetha kura rĩ, gwakorwo na councillors hingo ĩyo. Harĩ mũndũ warũgamaga kũu itũra rĩu wetagwo Mũirũrĩ wa Rabani. So nĩ magĩire ndũgũ na my father, tondũ agĩũka gwetha campaign, gwĩka campaign rĩ, nĩ erirwo na nĩ okire gacagi kau na akĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩaria nake rĩ, na ahote gũgwethera kura gũkũ rĩ, nĩ mũthuri ũyũ. So makĩanjia gũkorwo nĩ marakuhanĩrĩria. Mũirũrĩ wa Rabani o hingo ĩno magĩtwarana rĩ, o magĩkuhanagĩria magĩkaga siasa na andũ, nĩ endire my father mũno. Na akĩona thĩna ũrĩa my father arĩ naguo, tondũ akorire my father akũragĩria makuno nyũmba. Ona rĩu nĩ athama kũrĩa Gĩthũrai rĩ, oka gũkũ Soweto rĩ, nĩ anjĩrĩirie bado gũkũrĩria makuno nyũmba. Na rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩka wa makuno. Na andũ aingĩ ona arĩa mekaga West ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, na Gĩthũrai rĩ, moĩ my father ta wa makuno. My father nĩ arenderea na kanitha na bado no arekĩra Mũirũrĩ wa Rabani siasa. Makĩendana mũno kiwango Mũirũrĩ wa Rabani ona kĩo kĩrĩa mũthuri ũyũ enakĩo rĩ, na ũrata ũrĩa manjia kũgĩa rĩ, nĩ ahanire ta ekwanjia kũmũteithia ta brother yake. Na nĩ amũheire ngari. Yarora ũrĩa ahana, nĩ amũheire ngari Kanta yarĩ KNK. Ũguo tũhũ. Ĩĩ, akĩmũnengera, akĩmwĩra no ũndĩhage o kahora kahora. Ũndũ ũrĩa njũĩ na baba ndaiguire akiuga, ndarĩhire Mũirũrĩ wa Rabani. Tondũ nĩ makinyĩte handũ makendana kiwango, ũkarigagwo nĩkĩ gĩkĩ maragĩrĩria hamwe. Magĩtwarana, tũrĩ o hau rĩ, rĩu hingo rĩu na ithuĩ maica maitũ nĩ manjia kwagĩra. Tondũ nĩ njĩragwo nĩ a my sister, we waciarwo nĩguo maica ma my father mahanire rĩu, atĩ no ũkĩre gwitũ ũkore kwĩ ngima ũnyue na cai rũcinĩ. Na gũkorwo atĩ baba no one mbeca cia mũgate rũcinĩ. Tondũ nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndoyagwo nĩ a my sister makanjĩra thiĩtie mbeca cia mũgate, ngagĩthiĩ baba harĩa akomete, ndamũhutahutia ũguo ngamwĩra baba ndĩrenda mbeca, akane mbeca cia mũgate, ngagĩthiĩ gũkĩgũra. Tũgĩkinya na hingo ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndĩrathomera kanatharĩ karĩ kũu Soweto. Na ngĩkinya wa gũthiĩ cukuru, ngĩtwarwo mahiga kũrĩa ciana iria ingĩ citũ ciathiaga. Na hingo ĩyo rĩu rĩ, gũtiarĩ Kahawa West Estate, nĩ gwakwa yakagwo, nĩ na hingo ũrĩa warĩ mĩa ngĩigua rĩ Andrew Gumba nĩwe warĩ kuo hingo ĩyo. Tũgĩgĩthiĩ, tũgĩikara around kĩndũ 1988 rĩ, rĩu hingo rĩu nĩ ndĩramenya menya maũndũ rĩ. Mũirũrĩ wa Rabani rĩ, nĩ manyitanire na my father. Na gatagatĩ-inĩ kau makĩnyitana na my father rĩ, akorirwo ngĩigua, hingo ĩno ngĩigua rĩu rĩ, ĩhĩ, Mũirũrĩ wa Rabani rĩ, nĩ moya na your father, nĩ mami rĩu ũratwĩra, nĩ moya na ĩ, tondũ ona baba rĩ, arutaga wĩra wa gũthiĩ Marigiti, agakuĩra atumia indo agoka, akamarehera gũkũ Kahawa West. Gũtirĩ handũ hangĩ harĩ thoko. So, my father agĩtiga rĩu gũthiaga. Rĩu ngĩigua mami auga atĩrĩ, ĩhĩ, nĩ maranyitania na Mũirũrĩ wa Rabani, he cia irendio na gũkũ Njirũ. Na hĩndĩ ĩyo Mũirũrĩ nĩ ekũhotana gĩturwa kĩrĩ? Ĩhĩ, ndekũhotana, ndekũhotana, no nĩ magĩa ndũgũ mũno. Ngĩigua my mother akiuga nĩ maranyitanĩra na mũirũ wa bandi he ciĩ na gũkũ ĩ, ndaigua maragũrire mũgũnda na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Njirũ. Niĩ hingo ndiathiĩte Njirũ na ndioĩ Njirũ nĩkũ. Kahinda-inĩ kau o ta twaikarĩte rĩ, ngĩona rũcinĩ twerwo atĩrĩrĩ, kĩndũ ta wiki ta 2 ũguo ciathira, na baba hingo ĩyo rĩ nĩoka na gakari kangĩ na, na kante ĩrĩa ahetwo nĩ mũirũ rĩ nĩ ĩ hau nja, na nĩoka na gakari kangĩ ka personal. Agĩtwĩra rĩu rĩ nĩ tũgũthiĩ tũkarĩme mũgũnda, kwĩ mũgũnda tũrĩ kũrĩma na gũkũ ndĩronire. Agĩtũkua, nĩguo rĩu rita rĩa mbere twatwarirwo kũndũ rĩu ũmũthĩ ũyũ ndarĩkire kũmenya nĩkuo gwĩtagwo Ciĩko. Kũrĩa kĩanda-inĩ rĩ, tũkĩambĩrĩria gũtheria. Niĩ ndĩ o kĩmwana kĩnini, koguo ndatwarwo mahuti marengwo ngerwo chukua twara harĩa ũguo gũcina. My mother tũkĩanjĩrĩria kũrĩma na my sister, tũkĩrĩma kũu. No kũrĩa igũrũ rĩ nĩkuo baba magaĩte mĩgũnda, tondũ ona survey akĩgaya mĩgũnda ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndathiaga kwĩrorera, no ndiamenyaga ũyũ ũraka kanyamũ ũguo nũ. Koguo niĩ no kwĩrorera nderoragĩra ngiumaga my father thutha, na survey agĩthimaga agĩthimaga, na ngĩmenya nĩ kwaigwo wabici hau Kasarani handũ hetagwo Progressive. So ithuĩ twaumaga rũcinĩ na tũkĩambĩrĩria routine ya kũgera Gĩthũrai, tondũ my father arokĩra agoka haha wabici-inĩ. Ithuĩ rĩu twatuĩkagĩria kuma Njirũ tũkagera Gĩthũrai gĩa 45 tũgoka Soweto. Hingo ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩma Njuma, hingo ĩrĩa tũtarĩ cukuru nĩguo twathiaga kũrĩma. Na hingo ĩrĩa my father arokĩra rũcinĩ rĩ gũthiĩ wĩra-inĩ rĩu hau wabici-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ atũkuaga agathiĩ akatũiga mũgũnda-inĩ tũgacoka. Maica makĩagĩra, tondũ waigua rĩu nĩ kĩrĩa kĩrendio na andũ. Nĩcio irendio rĩu. Nĩcio irendio. Baba nĩ atuĩkire mũndũ wa kwendia ciea. Kĩndũ around 1989 rĩ, rĩu mwaka ũmwe wathira rĩ, gũkĩgĩa story ĩngĩ nĩ tũkũgũra mũgũnda. He mũgũnda mũirũ ũrĩa warabanie naguo ĩ, nĩ aranjĩra wĩna gũkũ rũgũrũ ĩ, na ndĩrona ta abatiĩ kũũgũra. Na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkena rĩ, tondũ tũtiarĩ gĩcagi gitũ rĩ, tũgĩkĩra, ngĩigua rĩu my mother makĩaria na my father, gũgĩtuĩka ĩ nĩ tũgũthama, koguo nĩ tũgũthiĩ gwaka. Na my brother ũyũ mũkũrũ rĩ, hingo ĩmwe nĩ ndirikanaga nĩ mathire, agĩikara almost kĩndũ ta wiki ĩmwe. So tũgĩkinyia Dithemba-inĩ rĩ, nĩ twathamire 1989. No hingo ĩno tũgĩũka rĩu gũthama rĩ, mũico-inĩ wa 1989 my father nĩ manjia kũhana ta mataraiguana na my mother. Nĩ ũrĩa marakoretwo makĩbond. Ona tũgĩthama hingo ĩno rĩu tũroka gũthama rĩ, tondũ nĩ twathamirio rĩ, ngari ĩrĩa yokire gũtũthamia rĩ, karĩ gakanta ka rĩu ũyũ ũretwo mũirũ ũrĩa wa Laban. Nĩ ateithirie my father mũno mũno. Indo citũ igĩthamio Dithemba-inĩ, na gũgĩthamio my mother ndarĩ kuo. Tũgĩthama, indo ikĩamba igĩtwarwo mbere, within kĩndũ ta wiki ĩmwe rĩ, o hingo ĩyo rĩ, tona indo cithamĩtio rĩu twagĩkomaga thĩ rĩ, twetereire mũthenya wa gũthiĩ rĩ, my mother nĩ okire. Na mĩario-inĩ ya maũndũ rĩ, nĩho ndarealizire harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega, tondũ nĩwona ndĩ o kĩmwana kĩnini, so niĩ ndĩraikara hau ngĩigua my mother complain ĩrĩa nayo haha rĩ, harĩ mũndũ ara complain igũrũ rĩake. No rĩu twarokaga gũthiĩ, na tũkĩroka gũthiĩ tondũ my mother kwario rĩ, na ndeto ya acirwo rĩ, ithuĩ tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, tũtiakorire my mother, koguo no gũthiĩ twathire. Ndirikanaga gakari gaka baba okĩte nako ga KYY rĩ, nĩ kwa twathire nako nake. Nĩ twagĩkinyire kũrĩa Dithemba-inĩ. Ndio mwathamĩra kũ? Twathamĩra kũndũ gwĩtagwo Olkarau. Kĩndũ kilomita 2 3 kuma Olkarau taũni. Tũgĩgĩthamĩra kũu. Ithuĩ nĩ twatuĩkire excited mũno, ndĩ ũmwe nĩ ndakenire mũno, tondũ ndakorire kũndũ kwarĩ nginya ng'ombe ĩmwe. Na ng'ombe ĩyo rĩ, twamĩgĩrire kwa mũthuri ũngĩ warĩ mũrata wa my father. Ingwĩra iguire nĩ tũrathamĩra na kũu rĩ, akĩra mũthee atĩrĩrĩ, ona no ngũhe kagombe karĩ haha rĩ, onawe wonjorithie tondũ rĩu rĩ nĩ woka gũkũ. Tũgĩkĩmĩgĩra tũgĩũka. Nĩ ndakenire mũno kũndũ rĩu ndĩrarora rĩu nĩ ndĩrarĩithia ng'ombe, ndũ, tũgĩgĩtwarwo cukuru, tũkĩambĩrĩria cukuru. No haha twathiĩ rĩ, my sister ũyũ, my brother ũyũ mũkũrũ rĩ, na my sister ũyũ ũngĩ rĩ, na ũngĩ wa gatatũ rĩ, o matiathire tondũ acio marĩ agima, marĩ anene. Koguo arĩa twathire rĩ, twarĩ kĩndũ andũ atandatũ tũkĩambata. No nĩwaigua my mother ndarĩ ho. After kĩndũ ta 1 month rĩ, my mother nĩ okire. Oka rĩ, kahinda-inĩ kau rĩ, nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma my mother akorwo hena ũndũ ataraiganĩra. Nĩ ndacokire kũ realize rĩu igwe rĩu nĩ twarũga 1990. Nĩho ndarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ, kũratuĩka my father ena affair na mũirĩtu kana mũtumia wĩ wabici-inĩ ya my father. Na kĩrĩa kĩarakaragia my father, my mother mũno rĩ, ĩ akiuga mũndũ ena affair nake rĩ nĩ mũtumia wene. Nena ciana cigana? Ithano. Rĩu ona my mother ndaigua agĩ complain rĩrĩ, ona angĩkorwo no ahikanie rĩ kana ahikĩrĩrie rĩ, ndagĩethe mũndũ ũtarĩ na ciana. Rĩu hau nĩho ndaiguĩrĩire rũgano rũu mũtumia ũyũ ena ciana ithano. Na my mother noho ndaiguire agĩkinyĩrĩria atĩrĩrĩ, at the same time my mother nĩ ekire juhudi ya kwenda kũmenya mũthuri wa mũtumia ũrĩkũ ũyũ. Agĩkora rĩu rĩ, mũthuri ona nĩ ararĩkia gũkinyĩra mũtumia wake na ciana tondũ nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie, acoke. No mũtumia ũyũ rĩ, rĩu nĩguo ndarĩkire rĩu kũka rĩu kũmenya rĩ, nĩ ũmwe wa secretary arĩa me wabici ĩrĩkũ ĩno ya my father. Tondũ my father rĩ, hingo ĩno makĩambĩrĩria rĩ, ona nĩwe wathiaga kuonia andũ cia na aitindaga hau. Koguo andũ moka akamekĩra gakari-inĩ gaka, akamatwara agathiĩ akamonia Siaya, agacoka o haha tondũ gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ gĩa tũgĩthiĩ gũtwarwo mũgũnda rĩ, nĩ twageraga haha kawabici-inĩ. Koguo twakoraga ona baba nĩwe ũrahingũra wabici, agatiga ahingũra nĩ ũrĩa mũndũ ahingũranagia ta mũndũ e hau, agatũhanyũkia tondũ njĩra yakĩrĩ oro ĩyo, tũgatwarwo harĩa tũrathiĩ na njirũ, agacoka. Rĩu rĩ, ithuĩ twĩ gĩcagi, my mother ndaikarire mũno hingo ĩno rĩu 1990. Twaikara kĩndũ ta mĩeri ta ĩrĩ rĩ, my mother ningĩ ake wacoka Nairobi gũkũ rĩu tũikaraga. Na ũmenye gũkũ acoka Nairobi rĩ, hingo ĩno gũtiarĩ thimũ. Nĩ ndanoticire one of my sisters nĩwe wakinyĩirie mami ũhoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwaigua nĩ matigwo Nairobi. My father rĩ, nĩwona gũkũ twauma gũthama rĩu gũkũ Soweto, ngĩmwĩra my father rĩ, thikũ ici nĩ ta atararara gũkũ. Na atekũrara rĩ, niĩ nĩ ndĩrathire harĩa wabici-inĩ rũcinĩ-inĩ, na my father ndĩrakorire ngari yake hau rũcinĩ rwa tene. Rĩu my mother erwo ũguo rĩ, no kuma aimire tondũ already nĩ arĩkĩtie kũmenya harĩ mũndũ ũratonyerera mũciĩ wake. Nĩokire na akĩrehe bunjo yarĩ nene mũno. Na nĩho rĩu niĩ rĩu ndarĩkĩirie kũmenya tondũ my mother arĩkia kuma na kũrĩa rĩ, aikarire almost ta mĩeri ta ĩtatũ. Kĩwango tuoririe atĩrĩrĩ, kaĩ mami witũ athire kũ? Mami nĩ acokire agĩũka akĩambata Olkalou, nokire na marakara maingĩ mũno. Na ndarora tondũ niĩ nĩ rĩu ndakĩrĩ mũnini na ka my sister karĩa kanini rĩ, oka hingo ĩno okire nĩ atũkĩire na marigũ na andũ, na ngĩona marangia na my sister aya marĩ anene tondũ ũmwe anga arĩ form 3, ũngĩ arĩ form 2. Makĩaria tũkĩrĩ o hau no tũrathikĩrĩria, nĩ akĩmerire. Na nĩho ndamenyeire atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũragiana gũkũ gwitũ. Nena ciana cigana? Ithano, na imĩte kwa mũthuriwe, na mũthuriwe rĩu kuma rĩu kwĩ my mother kĩerethera rĩu aya. Imĩte kwa mũthuriwe, nena ciana ithano, na nginyagia mũthuri wake arageria kũmwĩra acoke gwake rĩu we, akageria gũkinyĩra ciana ici ciake. No kũringana na ũrĩa harathiĩ rĩ, haronania ũndũ no my father nĩ ahithaga. O gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ, nĩguo kwarĩ ũhoro wa multi-party nĩguo yambagĩrĩria. Na baba umenye hingo ĩno multi-party ĩrambĩrĩria rĩ, na ũrata wao na Mũirũrĩ rĩ, nĩ anjĩtie kũhana ta aramenyeka. Na ona thirikari rĩ, nĩ anjĩtie kũhana ta ĩramũmenya ĩno rĩu ya Moi. Nĩ anominatirwo hingo Nairobi rĩ, nĩ kwambĩte gũkaherio ũhoro wa councillors, gũgatuĩka rĩu nĩ ũhoro wa commissioners. Nĩ agĩire na ihinda rĩa kũnominatwo ta councillor ihinda rĩu rĩa 1991. Na my father maica makĩagĩra ona kũrĩa rĩu gwitũ gĩcagi rĩ, oka rĩ, my mother rĩu arĩ kũu rĩ, akĩambĩrĩria gwaka nyũmba yarĩ ya ihiga kũu gĩcagi, akĩanjĩrĩria gwaka nyũmba. Na my mother ona rĩu nĩ arakĩrwo rĩ, akĩhorera na ngĩona arĩrio nĩ ya my sister akĩrwo atĩrĩ, ko ũtangĩtigana na maũndũ maingĩ mami, we wĩikarie mũciĩ waku na ũgĩthondeke maica maku na ciana ciaku. Na tondũ baba ndararega gũgũteithia rĩ, na nĩwona nginya nĩambĩrĩria nyũmba haha rĩ ya ihiga rĩ, ũragĩtindania nake wake. Nĩ ndonire ta my mother arekeria maũndũ mau na agĩtigana na gũtinda agĩciria. My father agĩũka agĩaka kanyũmba, ĩgĩakwo na yakirwo na ihenya mũno hingo ya nominatwo, na akĩka nyũmba ĩkĩhana ta ĩkũrĩkĩrĩra, ĩkĩhũrwo mabati. Tũgĩũka rĩu 1992 agĩtuĩka atĩrĩrĩ, makĩrwo kũringana na ũrĩa rĩu ndacokire kũmenya thutha-inĩ, makĩrwo ũrĩa ũkũrũgama na kĩama gĩa KANU rĩ, nĩ egũteithio. Na hingo yarĩ pressure nene mũno Agĩkũyũ gũkorwo marĩ KANU-inĩ. So my father nĩ adirectirwo akĩrwo, we nĩwe ũkũrũgama area ĩyo ya Kahawa West, no hingo ĩyo yetagwo Roysambu na kĩama gĩa KANU. Na hingo ĩyo rĩu ũmenye angĩkorwo nĩ wanominĩtwo, tondũ no igua andũ othe nĩ morire, angĩ mathiĩ DP, angĩ mathiĩ kũ. So baba nĩ agire rĩu ihinda rĩa gũkorana rĩu na Moi haha kwa haha, tondũ nĩwe watuĩka nĩwe ũkũrũgama, tondũ nĩ erirwo tũtirakũnominĩtĩte, ũngĩkĩũra kĩama-inĩ nĩkĩ? So nĩ agire ihinda rĩa gũcemania na andũ ta JJ Kamotho, acio makĩmũtwara rĩu direct kwĩ Moi, na akĩhana ta atuĩka ũmwe rĩu wa Moi, atĩ Moi akĩenda ũndũ ona nĩ ararĩria my father direct. Na baba akĩgĩa hinya mũingĩ mũno, hinya mũingĩ mũno. So my father nĩ oire opportunity ĩyo, tondũ kũrĩa maikaraga Soweto area rĩ, ndirakwĩra wa mbere baba arĩ ngoro ya kwenda andũ mũno. Nĩ athire nginya kwĩ Moi na makĩaria nake, na agĩcukuma ona hingo ĩno rĩu atuĩka commissioner rĩ, nĩ acukumire mũno ũrĩa andũ arĩa maikaraga kũrĩa gacagi gaka rĩ, ta squatter rĩ, mangĩheo mburoti cia gũikara. So gũkĩambĩrĩrio agĩcukuma nginya andũ acio makĩona mburoti ici ciĩtagwo cia Kongo. Kũu nĩ my father wagaithirie, kĩmacukumithĩria, tondũ rĩu mwena ũyũ nĩ commissioner, nĩ aratonya kanjũ-inĩ, koguo nĩ amethera kũndũ mangĩikara, agĩcukumithia ũndũ ũcio. Na arĩa marĩ kuo Daniel Kongo nĩo marĩ kuo, ngwĩciria hingo anga arĩ kĩrĩa chairman wa commissioner, hingo gũtiarĩ mayor. Gũgĩũka gũkinyĩrĩra 1992 rĩ, gũgĩũka uchaguzi rĩ, my father ndathurirwo, tondũ KANU Nairobi kana handũ harĩ Mũgĩkũyũ ndĩngĩendirwo. No Moi nĩ ahũtũka. So my father nĩ agĩire na hinya mũingĩ mũno gũkorwo atĩ ona councillor ũrĩa ũthurĩtwo kana mũmbunge ũrĩa warĩ wa kũu rĩu, yetagwo Mathare, nĩ angĩagire hinya, no oka kwĩ my father akĩenda kuona Moi, my father nĩ angĩamũtwarire, kana kanjũra ũrĩa ũrĩ ho nĩ angĩamũtwarire. Na hĩndĩ ĩyo ti mũthure, ti mũthure, no arĩa moĩ ũhoro ũcio kana arĩa hau kabere rĩ, nĩ mekũmenya ũrĩa ndĩra access ya gũcemania na president rĩ, mũndũ ena raithi mũno, tondũ akoretwo akĩrũgama nake ona hingo ya thĩna. Koguo ona Moi nĩ kũngĩatuĩkire kwĩ mũcemanio ũrekwo mwena wa Kasarani, na my father amenye Moi ndaroka, neherere na ũkore kanjũra ũrĩa ũrĩ ho we ndaramenya. So ona ingĩ nĩ mageraga he mũthee, kwaria na mũthee, makamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ. So at the same time rĩ, mwena wa kanitha rĩ, nĩ mendire mũthee mũno, tondũ ũrĩa warĩ ho Benjamin Kahĩhia rĩ, nĩ endire kwĩgiritania na my father, tondũ onake angĩendire gũcemania na president rĩ, nĩ onaga my father nĩ arahota kũmũkinyĩria heu. He president. So ona mwena wa kanitha rĩ, nĩ wahanyũkirie maũndũ ma my father kiwango atĩ nĩ atuirwo ona bishop ihinda-inĩ rĩu, na gũgĩthondekwo diocese ya Nairobi nigetha baba aikarĩre diocese ĩrĩkũ, tondũ ena access ya maũndũ mau na nĩ arahota gũcukuma maũndũ ma kanitha at the same time. Ona nĩ njugaga ko my father arĩ mũthomu angĩarĩ mbere mũno, nĩ harĩa atahotire gũthoma. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu my mother nĩ athiĩ gĩcagi na ithuĩ twĩ gĩcagi, nake my father arĩ gũkũ. So maũndũ maingĩ nĩ mahanire tondũ rĩu baba nĩ agĩa na hinya ũcio rĩ. So my mother nĩ angĩaremirwo nĩ gũcukuma ona ithuĩ na kũmũria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ. Nĩ manyitanire na mũtumia ũyũ na magĩgĩtwarana. Rĩu tũgĩũka rĩu kũ realize rĩu 1992 mũico-inĩ rĩ, nĩho twamenyire okay, nani rĩu ngĩkuũka nĩma mũtumia ũyũ na ngĩmuona ngĩmenya nĩwe ũyũ, na ngĩanjia ciana ciake ndiraciona. Nĩ gwakinyire handũ o tũthiĩte hingo ĩno rĩu 1992 rĩ, mũtumia baba rĩu nĩ hingo ĩno atuo commissioner rĩ, nĩ aheo nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kariakoo. Na rĩu niĩ ndauma gĩcagi rĩ, ndĩroka Kariakoo, nĩho rĩu ndakoreire mũtumia ũyũ. Hĩndĩ ĩyo sister ciaku nacio ciĩkũ? Sister ciakwa rĩ, ciraikara kũrĩa tũrĩ twaikaraga gĩcagi gĩkĩ gĩa Soweto. Nĩkuo ciraikara. Tondũ nĩ ũraigua na harĩa erire my mother, my father ndanarara rĩ, tondũ ngari cia my father ciaikaraga oro hau nja gũkũ Soweto. No na mũtumia ũyũ kwĩ hingo ĩmwe ngũigua nĩ oka gũkũ Soweto, nĩgetha my father rĩu nĩ acoka anominĩtwo, gwacagũrwo aheo nyũmba kũrĩa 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 Kariakoo. Na rĩu mũtumia ũyũ ahana ndarehitha, tondũ kũrĩa rĩu baba aikaraga rĩ, na kũrĩa oĩkaine rĩ, ti kuo rĩ, rĩu e Kariakoo. Rĩu akĩanjia kũhana rĩu ta atarehitha na kũhana atĩ egũtonya rĩu kanitha-inĩ, baba nĩ atuo bishop. Kahinda-inĩ gaka baba agĩtuo bishop rĩ, nĩ kwarĩ marriage ĩrĩa ya my mother rĩ, ĩrehwo nĩgetha ahote gũtuo kĩ, ĩkũringana ngĩigua hihi kanuni cia kanitha. No yambindire my father eke ũhiki ũngĩ, no na mũtumia ũyũ nĩ ambĩte ageka ũhiki na mũthuriwe ũrĩa nĩ ndaiguĩte wa kanitha. Magĩkĩra ũhiki kũndũ kanitha yetagwo Mathare number 10. Hingo ĩno around 1992-inĩ. Nĩgetha rĩu baba agĩcoke agĩtuo bishop na agĩgĩtuo na agĩtuĩka bishop. Rĩu nĩ eka mohiki merĩ rĩu. Ĩĩ, mũtumia ũyũ ena mohiki merĩ na my father. No rĩu hinya ũrĩa my father enaguo rĩ, nĩ arahota gũ control nginya kanitha. Tondũ ũmenye Bishop Kahĩhia maita maingĩ niĩ ona ndamũkoraga mũciĩ, cukuru ciahingwo ciokaga ti rĩmwe kana merĩ. Kwanza rĩu hingo ĩno my father anominĩtwo rĩ, na agĩa na mũciĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ, kũrĩa Kariakoo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kahĩhia rĩ, ndigwĩciria nĩ aninaga mĩeri ĩrĩ ĩtatũ atokĩte gũkoma kwa my father. Ona okaga agakoma ũrĩrĩ wa my father, nĩguo okaga agakoma hingo ĩyo. So ena hinya mũingĩ mũno, so ona kũhota kũmenya ũrĩa gwathire ũhiki ũrĩa wa my father wa 1979 hingo ĩno ndĩroka gũciarwo, na rĩu ningĩ ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ warehire ũkarigwo ũrĩa handũ hau hathire. Na ona ũyũ weka ũhiki na my father rĩ, nĩ waigua nĩ ekĩte ũhiki wake, ũkarigwo naho hau hathiĩ atĩa. Tũgĩgĩikara tũgĩgĩũka 1997 tondũ ona my father nĩwe gũcoka arũgame rĩngĩ hingo ĩyo. Toward 1998 rĩ, hau rĩ, mũtongoria wa kanitha ĩno rĩu Kahĩhia rĩ, nĩ egũkua. No nĩ waigua baba witũ ena hinya mũingĩ mũno, tondũ nĩ wona nginya nĩ ahotete gũcukuma andũ makagaĩrwo ciea kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kongo, agacukumithia ũndũ ũcio. So my father ena hinya mũingĩ mũno kiwango atĩ ona MP ũrĩa warĩ kuo hingo ĩyo nĩ magĩte ũrata na my father, makanjĩrĩria ũhoro wa kwendia mĩgũnda kũndũ gwetagwo kwa ngũkũ, makanyitanĩra nake somehow kĩũndũ ta kĩu ũguo. No na MP ũcio arĩ kahinda-inĩ kau niĩ ndamũmenyeire hau through my father. So gũka kĩndũ 1998 rĩ, Kahĩhia nĩ akuire. Gũgĩtuĩka rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama gũtuĩka archbishop rĩ nĩ Gaitho. No baba we nĩ acukumire ũndũ ũcio tondũ ona hinya ũrĩa akĩrĩ naguo na agĩgĩtuĩka nĩ egũthurwo. Niĩ hau rĩu nĩho ndamenyeire biũ atĩ mũtumia ũyũ nĩ atuĩkĩte mũtumia wa my father tondũ ona agĩũka kũnominĩtwo rĩ nĩwe warũgamirio gũgĩtuĩka nĩwe mũtumia wake ndũ no my mother rĩ e gĩcagi ona nĩ ngũka ona niĩ ndeto-inĩ ĩyo ya Kasarani na Moi agĩtwo agĩũka oka rĩ hingo ĩyo rĩ Moi oka rĩ na agĩtuĩka nĩwe watuĩka archbishop rĩ my father nĩ atigire kũrũmĩrĩra mũno maũndũ ma siasa akĩhana ta ararũmĩrĩra maũndũ megiĩ kanitha no akĩrũmĩrĩra maũndũ ma siasa rĩ nĩ ateithagĩrĩria Moi na maũndũ megiĩ kanitha na kuhe akihe kanitha wa AIPC mwerekera rĩ nĩ auheaga mwerekera ũndũ mangĩteithania na Moi tondũ Moi nĩ akaga atĩa na hau nĩho my father ahotire gwethera makanitha maingĩ mũno mĩgũnda ũmwe ũrĩ wa Kahawa West ona gwethera kanitha wa headquarter wa AIPCA ndwari ũhoro wa title na my father nĩwe watigĩrĩire title nĩ ciauma tondũ wona nĩ arahota ku access maũndũ maingĩ so makanitha maingĩ na agĩcoka gwethera makanitha mau mataitũ we mwenyewe nĩ magĩire rĩu na gũtuĩka atĩ makanitha mau nĩ magacĩra na gũgĩtuĩka rĩu ona mabishop marĩa marĩ ho rĩ nĩ metigĩrire my father mũno tondũ mũndũ ũyũ ndangĩhutĩka nĩ arambatĩra na igũrũ na ũmenye rĩu ena hinya wa gĩthirikari na hinya wa kanitha. My mother nĩ ahanire ũndũ ũcio taũkirĩra tondũ rĩu rĩ mũthuri wake ahamba igũrũ nowe ndanahamba nĩ kũhanahana tatigwo no akĩhamba rĩ oyana na mũtumia ũngĩ na mũthuri ũrĩa wa mũtumia ũyũ rĩ nĩ ahana ũtathikanĩkanio ona ciana ici rĩu nĩ ciarehwo na cianjia gũtwarwo cukuru tũkĩanjia rĩu gũtwaranĩrwo nao nani rĩ nĩ ndoka rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ hingo ĩno rĩu my father na gũkũ rĩ nĩ ndarĩkia cukuru kũrĩa Nyandarua primary na hingo ĩno ndĩ Nyandarua primary rĩ tondũ ndokaga na gũkũ ndaikũrũkaga gũkũ kũrĩa my sister na kwĩ my father rĩ Kariakoo nĩkuo ndokaga ngaikara rĩ ndarĩkia cukuru 1995 rĩ nĩ hagĩire na thĩna tondũ my father ndonire arenda ũthomere kũndũ kũrĩkũ kũu no nĩ waigua ithuĩ nĩ gũthiĩ twathiĩte kũrĩa na hingo ĩno rĩu mĩaka ĩno ndaikara rĩ ndaigua rĩu niĩ ona nĩ kwamboa koguo no njoke na gũkũ twaimĩte ona no thomere nakũ na my brother ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ nĩ ambĩte agathomithĩrio kũu ga secondary karĩ ho primary yarĩ ĩno yetagwo Manyata na secondary yarĩ ĩno koguo my brother okire gũkũ agĩcoka e form 2 rĩ akĩũrwo transfer akĩrehwo Naivasha so my father anjĩrire atĩrĩrĩ ũgũthiĩ hau secondary ĩyo ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ niĩ baba na ngĩthomeire gũkũ akĩnjĩra no nĩ ndacokire kũmenya kahinda gaka rĩ hingo ĩno rĩu Dithemba rĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũrera my father batiĩ gũthomera nakũ na kũu gĩcagi no niĩ nĩ twaririe na my father tondũ my father kĩrĩa twekĩte nake rĩ niĩ nduĩtwo brother yake ũrĩa mũkũrũ na hingo ĩno aciari ake makua rĩ arerirwo nĩ brother ĩno yake mũkũrũ brother ĩno yake mũkũrũ etagwo John Ndekei rĩ niĩ no ni njiarĩtwo na rĩtwa rĩake hingo ĩyo koguo nĩ anyendete mũno so ona maũndũ maingĩ makĩaria na my father rĩ ndakorwo ndĩ gatagatĩ wa magũrũ make koguo na nĩ hakinyaga ũrĩa brother ta brother mekũnegenania na makĩũrania ciũria ndioha so ona hingo ĩno arahikania rĩ brother ĩno yake rĩu ũrĩa nduĩtwo rĩ nĩ amũragia tondũ amwĩtaga Samson Samson nĩ kĩĩ kĩratũma wĩke ũguo na ciana ciaku ũkĩrĩ na ciana nyingĩ na ikagimara rĩu nake nĩ amwĩraga amwĩtaga brother brother maũndũ maya mothe nĩ ngũthondeka na hatirĩ ũndũ ngũkorwo ngĩthũkia so niĩ nĩ ndamenyerete kuona makĩaranĩria so ona ni my father rĩ na maũndũ maingĩ marĩa twanakorwo na my father rĩ niĩ twaranagĩria na my father ĩmwe kwa ĩmwe na nĩkĩo na family itũ most of them arĩa hangĩagĩire ũndũ nĩ manjĩra we nĩwe mũhotanaga na your brother makĩmean your brother rĩ rĩu maugaga baba tondũ na niĩ baba rĩ tũkĩaranĩria nake rĩ tũtiaranagĩria atĩ ũndũ atĩ ngũgera harĩa ngĩrĩrĩba-inĩ twaranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe ona ngĩmũria ũndũ No kahinda gaka gothe rĩ kegiĩ mũtumia ũyũ na gũka gwake rĩ hingo ndarĩ mũnini koguo rĩu harĩa twanjia kũhana ta tũkũrania ciũria rĩ nĩ haha ngĩthiĩ cukuru akĩnjĩra ũkwamba gũthiĩ ũgũthiĩ rĩu hau na ndeto ĩyo ĩkĩhana tarĩkania nayo na tondũ nderwo ngũthiĩ hau rĩ ndegũtindanĩrĩra koguo niĩ gũgĩthio cukuru rĩ ndiathire nĩkĩ tondũ nĩwaigua harĩa njĩra ngũthiĩ hau na njoe indo nĩ rĩu ũkuoya tuo indo we ũroke tondũ ũrathomagĩra cukuru ĩ rũthingo mwena ũrĩa ũngĩ ũke no ndiathire. My father e Nairobi rĩ aikarire kĩndũ ta wiki ĩmwe agĩũka hingo kwarĩ ũhoro no wandĩkire marũa nĩgetha makinyĩre mũndũ agĩũka akĩnjũria nĩ wathire cukuru niĩ ndiũĩ kũhitha ngĩmwĩra niĩ baba ndiathire ndirakwĩrire niĩ hau ndigũthiĩ. My father ndanjarĩirie ngĩrĩkia ũrĩa ekaga na ngĩona nĩ arakara na agĩthiĩ. Twaikara nĩ atũmire my brother rĩu ũrĩa mũkũrũ oke andore kana ndĩrathire cukuru rĩu niĩ ndokire ngĩra my brother nake my brother rĩ kũringana na ũrĩa na kũrĩa kũhana na ciana iria cia mũtumia ũrĩa nĩ cirutĩtwo gwa baba wao kana gwa cũcũ wao nĩ irathomithio rĩ ndamũhe rũgano rũu rĩ ndaririe no nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ aũnyita ngoro-inĩ yake na agĩtua no ũkĩage gũthiĩ mwarie na baba wanyu tũmwĩrorere harĩa mũgũkinyania. Tamu ĩyo ndiathire no tamu ĩno ĩngĩ ĩgĩthira rĩ na baba nĩ aroka oka niĩ ngehera tamu ĩyo ĩgĩthira rĩ ona ndiathirire andũ mahinga rĩ my father no kũnjoya njoire akĩndehe no rĩu brother ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ akorwo rĩu ona wĩra gũkũ Pangani Girls nĩanjia gũthomithia kũu no kũnjoya njoire na handũ andware kũrĩa Kariũka ũrĩa okire akĩndiga gũkũ kwa my brother ũyũ ngĩgĩikara kwa my brother kĩrĩa kĩu gĩothe tamu ĩyo no my father nĩ aroka na akanjĩra tũthiĩ tũkagũre indo tũgathiĩ tũkagũra cia gũcoka cukuru tũkĩgĩra ithandũkũ agĩũka akĩrĩtiga gũkũ kwa my brother na akĩndiga no niĩ ndaikara rĩ mũthenya rĩ nĩ ndĩraikũrũka tondũ Kariũka no hau tondũ nake my brother ahetwo teachers quarter kũu thĩinĩ ngaikũrũka ona rĩngĩ ngoka rũcinĩ ngakora my father ndarĩ arauma ngagĩikara ngerorera TV ndũ ũguo ngacoka kwa my brother no no ndonaga kwa my brother gwĩ kwega tondũ nĩwona rĩu haha hatirĩ mũtumia ũyũ na ciana ici ciake hingo ya gũcoka cukuru rĩ rĩu hingo ĩno nĩ tamu ya kerĩ rĩ nĩ anjĩrĩte ũgũthiĩ rĩu kwa kwĩ your brother kũrĩa arathomera na ngĩigua nĩ hega rĩu nĩ ndarutwo na kũrĩa gũgĩkinya hingo ya gũcoka cukuru term 2 akĩnjoya tũgĩũka nake wabici-inĩ tũkiuma o kũrĩa hingo nĩ akoretwo agũra ngari ĩngĩ yarĩ KAA 168W ka station wagon tũgĩũka o haha wabici-inĩ tuoka haha wabici-inĩ nĩ twakorire mũndũ wĩtagwo Irũngũ. Irũngũ nake rĩ arĩ wa twatũrĩte nao kũu Soweto. Irũngũ akĩrwo nĩ my father rĩu rĩ niĩ ndigũthiĩ hau nĩho ndamenyeire my father tũtigũthiĩ nake akĩmwĩra niĩ rĩ he andũ ndĩrathiĩ ndĩna mũcemanio ndĩnaguo na nĩho ndarealizire mzee ena mũcemanio State House hingo ĩyo na ndigũthiĩ mũtware tũgĩkĩona na Irũngũ tũgĩthiĩ twathire nginya o Naivasha na ngĩoywo tondũ ũmwe wa arimũ arĩa mathomithagia kũu rĩ arĩ cousin yakwa na nĩma nĩ cousin aumĩte ahikĩtio nĩ my cousin na aumĩte Mang'u my cousin ũyũ akahikia mũtumia ũcio koguo athomithagia kũu koguo connection ya ona my brother rĩu gũthiĩ kũu rĩ yarĩ mwarimũ ũcio ngĩthiĩ na ngĩkĩambĩrĩria gũgĩthoma tũgĩikara kĩndũ ndĩ form 2 rĩ my brother nake nĩ aumire form 4 ndoka rĩu form 2 ngĩthoma nginya form 2 mũico-inĩ ngĩthoma nginya form 2 mũico-inĩ ngĩhũrwo transfer ngĩũka cukuru ya koragwo haha Ruiru. Ahũrwo nĩkĩ? Ndahũrwo transfer tondũ wa rĩrĩ nĩ kwagĩire na rĩrĩ na mũgomo cukuru na ndarĩ ũmwe wa andũ acio magwetirwo kĩ arĩa magomithagia ĩĩ magwetirwo nĩ ũndũ wa irio na kĩ no mũgomo guo ndwekĩkire nĩ ũrĩa gũtuĩkaga kwĩna fununu na niĩ tondũ wa my brother gũthiĩ rĩ igua gwatuĩkire kũgwetwo nũ na ũ tondũ ona cukuru ndiahingirwo ndĩarĩ kĩ gũtuĩka nĩ acio igua twarutirwo rĩ gũgĩtuĩka niĩ ndĩ ũmwe rĩ na kĩmwana kĩa my sister tondũ nĩ gĩakorirwo gĩoka nĩ kĩanũmĩrĩire kũu rĩ na nĩ ndaiguĩte niĩ no njende kwaga gũthomera kũu rĩ na harĩ o ũndũ ũngĩ ũrĩa watũmaga njigue tondũ nĩwona ciana cia mũtumia ũyũ nĩ iraheo kipaumbele o gũtũkĩra ithuĩ. So nĩ ndaimire kũu ngĩũka niĩ haha haha cukuru yetagwo Gateway haha bypass rĩu ĩrĩ rĩ bypass na mũgũnda ũyũ wa kĩrĩa rĩ wa Brookside rĩ he secondary yakoragwo hau na building icio cirĩ oho. So niĩ ndagwetwo rĩ my father hingwo anjũririe wagwetwo nĩkĩ harĩ andũ aya niĩ ndamwĩrire niĩ baba ona ndirenda gũthomera gũkũ. Akĩnjĩra ũkwenda atĩa ngĩmwĩra niĩ ona korwo no nyone cukuru ĩngĩ rĩ nĩguo ingĩenda kweherera maũndũ kwehera gũkũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ nĩwamenya niĩ ndigũgwethera cukuru ĩngĩ nowe no na no ndigwo nĩ kũrenda kuga ũgũthomera. My sister rĩ nĩ erirwo ũndũ ũcio tondũ my father oka rĩ ona andigire kũu nĩ erirwo ũndũ ũcio akĩkĩnjĩra na tũkĩhinga ngĩũka rĩ my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ he cukuru ĩ harĩa kĩrĩa Ruiru na tondũ ndaiguire ũkiuga ndwenda gũthomera kũrĩa rĩ ndũgĩthiĩ cukuru ĩyo. Tũgĩũka nake na tũkĩrora cukuru na ngĩrwo no heo ihinda rĩa gũtonya na ngĩũka niĩ na ngĩtonya. Nĩ ndathomeire hau no ngĩthomera hau rĩ rĩu nĩ hingo rĩu ndanjirie rĩu kũmenya maũndũ tondũ nĩwaigua ndirĩ kũraihu. Haya nake my father e kũrĩa Kariakoo na my sisters rĩ na kũrĩa ndagĩciarĩirwo nĩ haha Soweto. So ndahinga rĩ ndathiaga kwa my sister ndahinga rĩ ngathiĩ kwa my sister ndũthiĩ gwĩ baba wanyu? Ĩĩ ndiathiaga kwa my father no na my father rĩ twacemanagĩria o gũkũ no ngari ĩrĩa baba ahetwo nĩ mũirũrũ wa Rabani ĩrĩa yarĩ Kanta rĩ hingo ĩno ndahinga rĩ nĩ yategagĩraga harĩa Kahawa West thoko-inĩ hau nja nĩho yarutagĩraga wĩra na mũndũ wahetwo agategaga nayo. So nĩ ndakenaga tondũ ndathiaga hau ndereba ũyũ rĩ aruta wĩra rĩ nĩ aheaga rĩngĩ twendi na ate ũguo kana rĩngĩ akangua tũgathiĩ wĩra tũgacoka. So niĩ ngĩrĩkia form 4 harĩa rĩ nĩ ndanĩte ta ndĩramenyeka rĩu Kahawa West. So ona ndarĩkia 99 Dithemba-inĩ rĩu tũgĩũka 2000 niĩ ndoka ndokire kwa my sister ndiainũkire gĩcagi na ngĩanjĩrĩria rĩu gũkaga hau no gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩu ndarĩkia rĩ ngari nĩ yehera ngari itũ rĩngĩũka gũkora rĩ ndĩrĩ ho no arĩa marĩ ho rĩ nĩ maramenya na tondũ nĩ moĩ my father rĩ so ona amwe nĩ maranjĩra atĩ ũka tũthiĩ tũgathiĩ ũguo na ndaigua passion yakwa ĩ ngari-inĩ tondũ nĩ ndendete ngari mũno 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 mũno. O tũgathiĩ wĩra tũgacoka ũguo ngĩstick hau almost 2000 2001 rĩu rĩ nĩ ndona nĩ ndanjia kũboeka so ngĩanjia gũthiĩ kwĩ mzee wabici-inĩ rĩu harĩa ndirathiĩ rĩu na mũciĩ harĩa wabici-inĩ rĩu gũkĩmũria rĩu niĩ baba nĩ njikarire mũno rĩu nĩ atĩa ingĩka kana ũkũnjethera ũndũ ũrĩkũ ingĩka. Na gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ rĩ my father nĩoka anjia gwaka gũkũ Ruiru gĩtiribũ-inĩ rĩu kĩu nĩagũra mũgũnda nĩagũrĩte mbere rĩrĩa itoĩ agũrĩire ha gatagatĩ-inĩ kau no rĩu rĩu ndoka rĩu kũ realize hena mũgũnda Ruiru na nĩanjia kũwaka gĩtiribũ-inĩ rĩu kĩu. Ona ndathi harĩa rĩ my father ndararora na Kariakoo ararora na Ruiru gũka kũrora ũrĩa nyũmba ĩrenderea na kĩ ũguo. Ndathiĩ anjĩrire atĩrĩrĩ etererai menye ũrĩa tũgũteithania ũrĩa ngwĩka na kũngĩhoteka rĩ no twethe ngari wambe wĩke atĩ ũkorwo nayo no ndoka haha wabici-inĩ rĩ nĩ ndakora rĩu ngari ĩrĩa itũ handũ harĩkũ Na my father anjũria atĩrĩrĩ, ngari ĩno nĩ ũkũhotana nayo? Ngĩmwĩra nĩ ngwetha mũndũ ũngĩtwarithia, tondũ niĩ ndihota gũtwarithia rĩ. Akĩnjĩra thiĩ wethe mũndũ. Mũthuri wa my sister nĩwe ndokire ngĩkora. Akĩnjĩra gũtingĩaga mũndũ angĩkorwo nĩguo, rĩu nĩ my brother in law. Akĩnjĩra gũtingĩaga mũndũ angĩkorwo baba nĩguo arauga rĩ, thiĩ warie nake, tũrehe mũndũ. Ndathiĩ harĩa wabici-inĩ rĩ, ngĩkora handũ hau rĩu hahanaga mũgagaca, tondũ wathiaga hau ũgakora andũ maihũrĩte atĩa. Na nĩguo cia ici cia gũkũ Kamae ciagayagwo ihinda-inĩ rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu. So ona baba rĩ nĩ arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩoĩ squatters acio. Na ũmenye rĩu gĩtiribũ gĩkĩ rĩ, nĩ hingo ĩrĩa rĩu Moi arakuhĩrĩria kuma. Na my father rĩ, ũcoke ũmenye nĩ archbishop, so nĩ arahũthĩrwo nĩ Moi, kana nĩ mararia na Moi macukumithie ũrĩa candidate wake ekũhota kũhota. So my father nĩ aratũmĩra kahinda kau gake gũcukumithia ũndũ ũyũ nĩgetha akĩhote. Candidate wa Moi rĩ arĩ Uhuru. So my father nĩ mamenyana na Uhuru ihinda-inĩ rĩu na magĩa ũrata. No at the same time my father kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ arathiĩ mwena wa siasa, no nĩ ararũmĩrĩra mwena wĩgiĩ kanitha. Tondũ nĩ agĩtuĩkire bishop rĩ. Archbishop, ona ti bishop, tondũ rĩu ndona ũrĩa akuire 98 na nĩ atuĩka archbishop. So my father nĩ apucire ũndũ ũyũ na akĩanjia rĩu gũkĩarĩrĩria Uhuru, tondũ niĩ nĩ njũĩ ti mĩcemanio ĩmwe kana ĩrĩ athiaga kwarĩrĩria Uhuru direct athurwo, na makĩgĩa ndũgũ ona nginyagia na Uhuru. Ndĩ o hau rĩu West, no ndĩraroka ho ĩ ndũ guoka guoka nginya kĩndũ 2003 ndĩ o hau, ndirĩ ũndũ njĩkaga, no gũikara kũroka rũcinĩ ndũ ũguo o njetereire mĩario ĩrĩa twakĩaririe na my father. Na rĩu tondũ no ndĩrakĩmenyana na andũ rĩ, na ndĩrakwĩra kũrĩa Kongo nĩ kwagaywo mburoti rĩ, nĩ hokire mũndũ ũmwe akĩrehwo nĩ mũndũ warĩ ho wendaga mburoti. Akĩmũria ũretha mburoti, na mburoti icio cia Kongo, ũyũ nĩ mũriũ wa Archbishop. Akĩũria ũyũ nĩ mũriũ wa Archbishop? Ĩĩ. Agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ, ndĩna bata na mburoti. Nĩ ndamũrĩirie andũ ta erĩ na mũndũ ũcio akĩgũra nginya mburoti ĩyo. No harĩ mburoti ĩno rĩ, nĩcio ciarĩ mbeca ciakwa cia mbere nyingĩ mũno iria ndahotire kuona na maitho. Na hingo ndanyitire mbeca ici rĩ, niĩ ona ndierire, nĩwona kahinda karĩa njikarĩte haha, rĩu ona nĩ ndĩratwarithia ngari ici ũguo. No rĩu rĩ, borithi cia kũu rĩ, ũngĩendire kuona mũborithi wamuonagĩra o kũrĩa Roysambu, nĩ kuonekagĩraga ona maguta hingo ĩyo rĩ, rĩu nĩguo rĩu petrol station ya mbere yakirwo Kahawa West rĩ, twagĩraga o Kasarani kũrĩa Roysambu, nĩkuo twagĩraga. So niĩ ndatwarithagia ngari itarĩ license, na nderiragĩria mũno, tondũ ona ndokĩte ngera my father ihinda-inĩ rĩu nĩ ndĩrenda license, akĩnjĩra eterera. So niĩ kuma hau hingo ndanyitire mbeca icio ciarĩ 7,000, ndathire ndĩhĩte cukuru ngĩoya license. No ndirĩ mũndũ nderire nĩ ndoya license, ngĩoya license. Rĩu nĩ twoka 204 ndoya license rĩ, na gatagatĩ-inĩ kau rĩ, no bado no ngũhikania 204 ĩno. Ndathiaga kanitha Gĩthũrai. Niĩ nĩ ndendete kanitha mũno, Sunday ndũngĩanjagire kanitha. So ndathiaga kanitha Gĩthũrai, ngĩcemania na mũirĩtu kũu kĩrĩa. Hingo ĩno rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, athiĩ rĩ, akĩnjĩra ĩhĩ. Nĩokaga rĩu, hingo ĩno 204 rĩ, ndoya license rĩ, nĩ ndanjĩrĩria rĩu kũneagwo ngari, ona ngathiĩ kũraihu. Mwanake ũmwe warĩ o haha ngari-inĩ ici rĩ, tũkĩnyitana nake, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩreciria ta nguma kwa mathĩ, tondũ maikaraga kũu Kahawa West Estate. Ndĩreciria ta nguma kwa mami rĩ, njethe handũ ingĩikara. Ngĩmwĩra nani handũ ha, ona niĩ ndĩreciragia handũ hathiage kwa my sister rĩ, tondũ ndaringaga kamũrĩmo karĩa rĩ, niĩ ona niĩ no nyende. Akĩnjĩra he mũndũ ndwarithagia gakari gake rĩmwe akanjĩta weekend, na he tũnyũmba arakire, ta nĩtũthiĩ tũrore. Twathiĩ twarora tũnyũmba tũu rĩ, na hau jua kali rĩ, twathire madam ũcio agĩtwĩra, kaĩ rĩ inyuĩ mũrenda nyũmba? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ithuĩ tũrenda tũrĩ ithuerĩ. Agĩtura nyũmba rĩ nĩ ndĩmũrĩhagia 500 tuoire nyũmba hau hau. Na ngĩthiĩ kwa my sister ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu ndũrĩ na gũkũ ĩ na akĩhe nginya gĩtanda akĩnjĩra oya gĩtanda kĩmwe gĩa icio. So niĩ ona nĩ ndatwarire gĩtanda kũndũ kũrĩkũ kũrĩa na tũkĩanjia gũikara. Hingo 2004 rĩ mũirĩtu ũrĩa twamenyana nake rĩ nĩ okire. Na o ũrĩa mũndũ aikaraga we ũgathiĩ wĩra ũkamũkora ũguo ũguo. Ũyũ ona tũtaninĩte kĩndũ ta mĩeri 6 rĩ akĩehera akĩnjĩra rĩu nĩ ndona mũndũ ona araikara gũkũ rĩ niĩ rĩ reke niĩ njehere arĩ nĩ akĩoya kanyũmba mwena ũyũ ũngĩ. Na niĩ ngĩambĩrĩria rĩrĩ rĩu tondũ ndĩna license rĩ ndĩna ũmĩrĩru ona ndĩrera mũndũ nona ndĩna license akanjĩra oya ngari na ngĩanjia gwĩtagĩrwo rĩu tũmawĩra twa kwĩrwo akorwo nĩ andũ marathiĩ gĩcagi ũyũ ena license na hingo gwetigĩrĩtwo mũno ndereba wĩna license tondũ aingĩ mathiaga matarĩ. Na yakwa rĩ na andũ aingĩ matiomĩrĩirie gũthiaga cukuru na niĩ nĩ ndomĩrĩria gũthiĩ cukuru na ndagĩa license yakwa. So aingĩ arĩa makorwo kuo rĩ mũndũ akoragwo na mbia no igua nĩ egũthiĩ cukuru rĩ akamenya reke njethe license ciakwa ya kando. So andũ aingĩ nĩ mamenyire tondũ hingo ĩno ndĩrathiĩ cukuru andũ acio no marona. So nĩ ndetirwo mawĩra mũno. Ngeragwo ũka kuua aya ũgakora mũndũ ena ngari gwake agakwĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũtuĩke ndereba wakwa no ngari ĩno rĩ nĩ ndĩthiaga rĩna na rĩna na rĩna ũguo ndiagire niĩ ngĩthiĩ rĩu hau thoko-inĩ rĩ harĩa ngari ciategagĩraga rĩ ndathiaga no ndingĩtinda hau itarĩ mũgĩre nĩ mũndũ. Nĩ ndaikarire ngĩikara nĩ ũndũ wa gũtwarithia ngari rĩ mũndũ ũmwe agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ ndio hau hena mũndũ ũrenda ndereba kũrĩa mũrĩmo wa Gĩthũrai 44 no ũthiĩ ũkamũteithie wĩra arenda kũrutĩrwo. Ngĩmũria nĩ wĩra wake hena kanta ĩrĩ ho na ndereba iria irĩ ho rĩ itirahotana nakĩ na kanta ĩyo. Ngĩmwĩra ĩ ngĩkĩringa ngĩthiĩ kuo. Ndathiĩ ndakorire mwanake warĩ ho akĩnjĩra ĩhĩ ona ũyũ ndanakwerethera wega ĩ nĩ kanta ĩno ĩ ĩrutaga wĩra kũrĩa Brookside na ndereba wayo rĩ nĩ araremanwo nĩyo nĩ ũndũ wa kũnyua nĩ ũkũhota. Ngĩmwĩra ĩ no hote ngerie. Kĩnjĩra ndũkĩoe na namba ya mwene rĩ nĩwe ĩno. Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndirĩ na thimũ akĩnjĩra rĩu ĩkũbidi ũgũre thimũ no kĩrĩa ũgwĩka rĩ oya ngari ĩno ngũtware kwa mwene kũrĩa Kasarani mwaranĩrie nake na ũrurumie ngari tũthiĩ. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndahotete tondũ nĩ ndatwarithagia ngari o yothe niĩ ndũngĩokire na ngari ona mũhĩrĩgo kana nĩ ngari ona ĩracokio na thutha niĩ ndamĩikarĩra ũguo nĩ yathiĩ kana ĩrathiĩ na mbere kana ĩrathiĩ na thutha tondũ ndamenyerete gũtwarithia ngari ngũrũ ngũrũ ngũrũ. Niĩ ndarumirie ngari tondũ yahanaga tarĩ njerũ Kanta 4.3 ciakoretwo ciĩ moro ũguo ngĩrurumia tũgĩthiĩ gwake tũgĩkinya kũrĩa mũndũ ũrĩa akĩmwĩra ũyũ nĩ ndereba ũrĩa ndaigua rĩ nĩ ndereba. So mwene rĩ acokire nyũmba akĩnjĩra rĩu rĩ ũthiĩ ngari ĩno ĩkuaga kũrĩa Brookside ũthiĩ kuo nĩ nguga wakinya hau gĩti-inĩ wambĩrĩrie wĩra wĩra wayo ũrutagwo ũtukũ. No acoka nyũmba rĩ okire na thimũ akĩnjĩra na ndĩrenda ũgĩe thimũ nyita thimũ ĩno. Agĩcoka ningĩ mũhuko akĩnengera ciringi 3,000 akĩnjĩra ũthiĩ ũgũre raini na thimũ ĩna mwaki wĩkĩre nĩgetha twanjie kwaranĩria na wahũra wagũra thimũ rĩ ũhũrĩre. Raini hingo ciagũragwo Nairobi. So niĩ ndokire kũrĩa rĩu ũngĩonire raini njega ndokire na ngari ĩyo kwarĩ hwaĩ-inĩ ngĩtwara ngari kũrĩa ngĩmĩthambithia ngĩmĩtiga Brookside ngĩthiĩ ngĩetha raini na ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ raini ĩyo nĩyo ndũraga nayo. Raini ĩyo hĩndĩ mũkũgũra mbeca cigana? Raini ndagũrire yarĩ kĩndũ 1,000 na kĩndũ tondũ yarĩ kanyamũ-inĩ karĩ kababa kaine thĩinĩ na ngĩhũrĩra ona raini ĩyo ũmũthĩ ũyũ noyo ndũraga nayo. So niĩ ngĩambĩrĩria wĩra no nĩwona harĩa nĩ twarangĩtie na mũthee agakorwo ndararĩkia rethi ngĩũka Kahawa West ngĩkora ngari itũ nĩ yeheririo rĩu nĩ ndona wĩra wa o mũthenya na ngĩrwo o mweri o mweri nĩ ndĩrĩhagwo 10,000. Rĩu nĩ ndanjia kũgĩa mbia na kuona mbia tondũ mbeca iria cia mbere ndanyitĩte nyingĩ rĩ ci ciakwa rĩ nona nĩ iria ndoya license nacio rĩu haha nĩ ndatuĩka nĩ ndandĩkwo. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩguo baba nĩ akinywo nĩ ndũmĩrĩri ĩhĩ ona mũrũguo rĩ nĩ arandĩkirwo. Mũthee rĩ ta mĩeri ta 3 rĩ na ndarĩkia wĩra rĩ ndagĩthiĩ kũrĩa harĩa he mũtumia na rĩu nona niĩ ndera mũtumia rĩu ndũgũthiĩ ona nĩ ndĩna wĩra nĩ nyonire wĩra mũthee aigua nĩ akinyirwo nĩ ndũmĩrĩri ona mũrũguo na nginyagia mũtumia na nĩ arandĩkirwo akĩanjia kũnjetha akĩtũma my sister thiwĩre your brother ndĩrenda tuonane akĩrwo ona nĩ ara ena thimũ tondũ rĩu niĩ ndagĩa thimũ rĩ rĩu nĩ ndĩramahũrĩra kĩra kĩmũhe namba my father nĩ ahũrĩire akĩnjĩra rĩu rĩ ndirakĩenda tuonane na hingo ĩyo rĩ aranjĩra ũguo rĩ nĩ ahana ta kwaigwo nĩ oka rĩu erũirũ rĩu na nĩ aiga nginya ng'ombe na ng'ombe ici nĩ ũndũ wa kũruta iria rĩ sorry nĩ ũndũ wa kũruta iria rĩ nĩ ahingũra kamũkawa hau Rũirũ rĩu nĩ kĩndũ 205 nĩ ahingũra kamũkawa hau na ndathiĩ akĩnjĩra rĩu rĩ ndaigua nĩ wagĩire mũtumia rĩ waregire kũreha mũtumia tuonane nake nĩkĩ no niĩ nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩa hathiĩte rĩ na nĩ ndona ndakinya he my father ngaigua ngoro yakwa hihi ta he mũndũ ũramũgarũra kũringana na ũrĩa twakoragwo nake nĩkĩ kĩragirio ngĩkĩmwĩra rĩ mũtumia arĩho nĩ egũka gũkũgeithia so nĩ nderire mũtumia tondũ nĩoĩ my father ngĩmwĩra no me baba rĩ nĩ ekũnjĩrĩte ũthiĩ ũmwarĩrie na ngĩmũhe mbia niĩ ngĩthiĩ wĩra the following day rĩ mũtumia aimire kũrĩa na agĩũka gũkũ Rũirũ na agĩkora mũthee amwetereire makĩaria ndũ na nĩ amũheire indo nyingĩ mũno tondũ nĩ acokire akĩmwĩra wauma haha rĩ he gĩtĩ gĩ kũrĩa wabici gwakwa ũthiĩ woe wabici yake yarĩ na itĩ cia kĩrĩa akĩmwĩra wĩre your husband itĩ icio cithi cioywo ũtwarirwo mũtumia nĩ okire akĩnjĩra ona ndathire na rori ĩno after 2 days ngĩthiĩ ngĩkua itĩ icio ngĩrehera mũtumia kũrĩa twaikaraga nĩ twagĩthire ũguo tũgĩthiĩ ũguo no nĩwona rĩu ndera mũtumia athi kũrĩa nĩ monana na my father na nĩ monana nginya na mũtumia ũyũ na ndiũĩ kana nĩ wega ndige kũgweta mũtumia ũyũ ngamũgweta rĩtwa rĩguo tondũ ti ũhoro wa thĩ no no gwete rĩu rĩ mũtumia ũyũ wa my father rĩ nĩwe rĩu Betha rĩu ũyũ Betha Nyambura etagwo Betha Nyambura mũtumia ũyũ wakwa athi kũrĩa rĩ nĩ anjĩrĩirie rĩngĩ ndoka ona ndĩramwaga ngaigua ekwĩ my father e mũciĩ kũrĩa no igua ndabuatabuatĩrire rĩ kũrĩkĩria 205 rĩ ngĩkora maũndũ maingĩ marĩa ona aretĩrwo rĩ aretĩrwo nĩgetha niĩ ngamenyeka kũrĩa ndĩrathi ũrĩa ndĩreka ngĩkĩra mũtumia ndũgacoke gũthiĩ kũu kwa my father ũndũ ona niĩ nditindaga ngĩthiĩ kũrangaranga na kũu ũkwenda wĩikare gũkũ na tondũ my father twabatara nĩwe no tuonanĩre nake wabici-inĩ rĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ na kũ na kũu no nĩ tuonanire after kĩndũ ta wiki 2 rĩ my father nĩ anjĩtire akĩnjũria atĩrĩrĩ ndĩrerirwo nĩ ũragiririe mũtumia gũka ngĩmwĩra rĩu rĩ akĩnjĩra na rĩu rĩ ũkũgiria mũtumia atĩa gũkaga kwanyu mũciĩ ngĩmwĩra my father nĩ maũndũ marĩa mũndũ ehagĩrĩraga maritũha akĩnjĩra tondũ gũkũ nĩ kwanyu rĩ ona we ũbataire gũkoragwo ũgĩũka kũndũ kũrĩkũ ngĩkĩmwĩra nĩ ndĩgĩũkaga so niĩ ndathiaga Brookside ngatiga ngari ngagĩũka mũciĩ kũringana na ũrĩa na my father rĩu igũrũ rĩ nĩ athĩnjaga maita maingĩ agatwĩta agĩthĩnja kũu rĩu hingo twerekeire rĩrĩ 2006 mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ akĩnjĩra nĩ ndonire contract KCC na no nyende ũtigane na ngari ĩno ngũre ngari nene tũthi contract ĩyo ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna agĩthiĩ akĩgũra FH no ciagũrirwo irĩ nyingĩ so na niĩ ngĩoya ĩno rĩu ngĩtigĩra mũndũ no rĩu wĩra ũyũ wa KCC rĩ warĩ kũrutaga iria kũrĩa iria rĩrauma gũtwara kũrĩa gũtarĩ kũruta Nyahururu kũruta kũndũ ta Sotik Kĩganjo kĩa Nyĩrĩ ũguo gũikũrũkia Mombatha Mathito nĩguo rĩu twambĩrĩirie rĩu wĩra ũcio wa kũruta gũkũ koguo rĩ rĩu ningĩ nĩ ndora Hingo ĩno yothe ndakorwo ngĩthiĩ rĩ, tondũ ũrathiĩ ta Nyahururu kaira ũbokereirwo ũgaikara kũu ta wiki ũguo, onakorwo wĩna mbia rĩ, no mũciĩ ndũroka. Wabokererwo kũrĩa rĩ, ũkerwo iria rĩu rĩetereirwo Mombatha. So wathiĩ Mombatha rĩ, ũkũnina rĩngĩ ta thikũ ta 3 kaira ningĩ ũnyitithanĩtie gũka Nairobi. So ndaikaraga hakuhĩ ta wiki ta 2 ngĩgakinya gũka mũciĩ. Mũthee nĩ anjũrĩrĩirie mũno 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 mũno, akĩũria kaĩ my son athiĩte kũ. Kĩrwo nĩ onire wĩra ĩ, na rĩu agĩka atĩa, nĩ oire thimũ kũhũrĩra, akĩnjũria nĩkĩ gĩtũmaga ndũonekaga mũno gũka na gũkũ. Ngĩmwĩra ndwerirwo nĩ ndacenjirie wĩra nĩ mũtumia. Ngĩthiĩ, ĩ nĩ aranjĩrire, no rĩu rĩ nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie ĩ, tondũ rĩu nĩ ndĩreciria nĩ tũkũgũra ngari, na ngari ĩrĩa ndĩrenda tũgũre rĩ, nĩ ndĩroragia your cousin. Rĩu my cousin nĩ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ ũrĩa niĩ nduĩtwo, brother ya baba ũyũ mũkũrũ, arutaga wĩra na matatũ, na nĩ ndĩronire tondũ ũcio torĩ mwega, no nyende nawe ũke wongerere tũmenye kana nĩ rori kana nĩ mbathi. Atwarithagia mbathi. Ngĩmwĩra angĩkorwo my cousin ũcio araria ũhoro wa mbathi na nĩ egũkorwo arĩ ho rĩ, niĩ ona niĩ no nyone mbathi ta ĩngĩkorwo ĩrĩ njega ona gũkĩra rori ĩrĩkũ, tondũ ndĩragĩthiĩ ngũkoma mwena ũyũ ngaikara wiki ndũ ũguo, na kuona tũ contract rĩ nĩ gũkorwo ũrĩ ũndũ ũrĩ hinya. No rĩa rĩ, wĩra wa matatũ tondũ nĩ aũĩ nĩ egũtũruta. Nĩ twagĩthire ũguo, my father akĩnjĩtaga, gũikara akĩnjĩtaga, ũka twathire nginya kĩndũ 2009. Mũico-inĩ tũkĩambĩrĩria 2010. No nĩ ndĩroka mũciĩ, kanjĩra ndũkae gũthiĩ, no niĩ ngacoka ngathiĩ. Ngoka kanjĩra rĩu ndũkambe gũthiĩ. Ona kũndũ ndetirwo, ndahũrirwo thimũ ndĩ Mombatha ngĩrwo ũka tũthiĩ Naikuru tondũ nĩkuo ngari ĩrathondekerwo bodi tuone. Ngĩra my cousin ũcio, tondũ rĩu nĩ ona nĩtũraranĩria nake rĩ, kĩnjĩra mzee nĩ akwĩrĩte nĩ tũrathiĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ anjĩrĩte, no niĩ kũrĩa ndĩrĩ ndahota gũkorwo ndĩrĩ ho nĩ tũgũthiĩ. Koguo manyitanire na cousin ĩno yakwa na kamwana karĩ ka my sister, magĩthiĩ Naikuru na makĩarĩrĩria ũhoro wa bodi na kĩ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũbataire gũtiga wĩra, tondũ rĩu ona maũndũ ma bodi nĩ twarĩrĩirie na meka atĩa, na marĩka. Na ngĩkĩona rĩu rĩ, wĩra ũyũ nĩ ngwanjia gũtiga. Ngĩra rĩu mwene, tondũ nĩtwaiguanĩte mũno, ngĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ nĩ ngũcoka rĩu na mũciĩ, tondũ ona maũndũ ta maragĩrĩra. No ndaiguaga hinya, tondũ ũngĩrora gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, my father nĩ egũka kũgũra ngari ingĩ ta 3. Nĩ arĩ na ka Toyota Corolla karĩa ambĩrĩirie nako hingo ĩno ndĩrakũra, karĩ ga KAA. No ga KAA gaka rĩ, hingo baba arekia ngari rĩ, gatiaikarire. Kendirio na gũkũ mwena wa Kiambu, na ndathikĩrĩria ngĩigua kendio kwa mũtumia ũyũ na kau. Na nĩ hinya mũno baba angĩendirie indo ciake, tondũ nĩwona ona rori ĩrĩa ndakwĩra ahetwo nĩ mũirũrũ wa Rabani yatũraga hau nja. Rori ĩyo, ngari ĩyo nĩ yagũrĩrĩirwo ngari ta 3 cio hau, na ciothe rĩ baba ndendagia, arekagia oroha. No rĩu indo cia baba nĩ cianjia gũkorwo rĩu gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ, akorwo nĩ ta ngari ndarĩ nayo nĩ yendio ũguo. So niĩ ndetigagĩra tondũ wa rĩrĩ, niĩ thiĩte kwandĩkwo nake my father rĩ, nĩwona ngari ciake, no wakinya gũikara thĩ na my father rĩ, nĩ arakwĩra ĩhĩ ngari ndirendia, ũka wĩke atĩa woe. No gwakinyĩra hingo ĩrĩa ngari ĩno ũroka kuoya rĩ, ĩkagĩa na maũndũ maingĩ. So ihinda-inĩ rĩu rĩa 2009 rĩ, kana mweri-inĩ tũgĩũka rĩu mwaka wa 2010 rĩ, nĩguo my sister manjĩrire my father ena bata nawe mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe rĩ, mamu wanyu nĩ aroka Nairobi? Mami nĩ aroka, no rĩu rĩ ndaroka gũkũ kwa mzee, na at the same time rĩ, nake mzee rĩ ndarathi kũrĩa. Rĩu hingo ĩno rĩu twoka 205, na hingo ĩno niĩ ndambĩrĩria wĩra. Nona hingo ĩno ndoka ndona wĩra Brookside, rĩu ona nĩ ndĩrambata ngoria mathĩ, baba nĩ okĩte? Ĩhĩ, baba nderĩga. Na hingo rĩu baba nĩ aka gũkũ, koguo baba rĩ hingo ĩno araka gũkũ rĩ, rĩu nĩ ahana ta atiga gũthiĩ na kũrĩa. Na ona nyũmba ĩrĩa akaga rĩ, nĩ yarũgama rĩu, nĩ yarũgama thĩiniĩ, ona ndĩhakĩtwo ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ ndĩakirwo rĩngĩ, tondũ ona tũtiamĩikarire ithuĩ, tũtiamĩikarire. Hingo rĩu my father aka gũkũ. Rĩu hingo ĩno rĩu 2010 ũgũthiĩ 2009 rĩu kĩambĩrĩria kĩa 2010 rĩ, my sister akĩhũrĩra na nĩ ndacoka ndacenjio wĩra. Mwene wĩra ona nĩ ndĩrateta rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrateta nĩ gũthiaga kũraihu kũraihu ĩ, ingĩgũcokia Nairobi? Ngĩmwĩra ĩ no ndute, tondũ niĩ rĩ nĩ ndĩretwo nĩ baba witũ kĩ mũciĩ. Ngĩmwĩra no ndute. Akĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ, he rori ndĩragũra na ĩgũkorwo ĩ ya itangi, nĩ ũgũtwarithia rori ya itangi? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ngũtwarithia, no wĩra wayo wothe ũrĩrĩkagĩra hau Dandora. Koguo we ũrĩkoragwo ũrũgamĩte Dandora KCC, ũgathiĩ ũkagĩra iria kũrĩa ũragĩra, ũkarehe Dandora, no maũndũ mothe ũrĩrĩkagĩra haha. Agĩkĩndũma ngĩthiĩ ngĩgĩra rori ĩyo Mombatha, ngĩũka ĩgĩtũmĩrwo itangi gũkũ industrial area, na nĩ mangĩanjĩrĩria gũkorwo ndĩrĩ ha. Rĩu hingo ndĩ haha rĩ, my father nĩ orĩrĩirie akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndarĩ kũraihu ĩ, akĩhũrĩra rĩu my sister ũmwe, kĩmwĩra ndarĩ kũraihu rĩu e gũkũ Nairobi, kĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũmuona ona ihenya ũrĩa kwahoteka, na ngwenda kũmuona mũrĩ inyuothe nginya onake, na ndakae gũtĩra. Na rĩo iria rĩrĩ rĩa itangi rĩ, twagĩra Eldoret, o mũthĩ no rĩgĩragwo, rĩngĩ ũkagĩra Sotik, no rĩu rĩrĩ rĩ nĩ raw milk, rĩtiĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ, rĩrĩa ndakua rĩa bagiti. So ũroka nĩgetha rĩanjĩrĩrio processing. Na rĩarĩ sensitive ona gũkĩra rĩrĩ rĩngĩ, tondũ wakorwo nĩ iria rĩu rĩakamwo tuge ta Eldoret, so nĩ mamenya nĩ rita cigana moire, ũkerwo ũthiĩ kũu rĩmwe rĩmwe ũgĩre na ũrehe. So kana nĩ thaa cigana, kana nĩ thaa 9 cia ũtukũ, ĩkũbidi ũthiĩ na ũrehe. Na nĩ wataragĩrwo mathaa nĩ ũndũ wa iria gũgĩthũka bara. So nĩ ahũrĩire, my sister nĩ ahũrĩire ndũmĩtwo Nyahururu. Ndakinya Nyahururu rĩ, ndoĩ ndĩrathiĩ njoe iria rĩu ndehe rĩ, ũtukũ kĩndũ ta thaa 1 rĩ, ngĩrwo ngũgera Nanyuki, tondũ ngari yekĩrwo chembe ĩmwe, ũgere Nanyuki ũthiĩ ũihũrĩrio chembe ĩyo ĩngĩ nĩgetha wĩikũrũkie Nairobi. Niĩ ndoĩ ndĩrathiĩ njihũrĩrio njũke, ngĩkora kũrĩa iria rĩtinaigana. So ngĩrwo ndĩ Ndaragwa rĩ, my sister akĩhũrĩra rĩu nĩ ũtukũ kĩndũ ta thaa 3 mũtitũ-inĩ Ndaragwa-inĩ, kĩnjĩra na nĩ baba nĩ augire nĩ arenda gũkuona na nginyagia we ũkorwo ũrĩ ho. Ngĩmwĩra niĩ kũrĩa ndĩrĩ, akorwo nĩ rũciũ rĩ ndikoneka, tondũ ndamenyete ndĩretwo njũke njite iria rĩu thiĩ Eldamarathini njoe iria rĩngĩ, ndikoneka. Akĩnjĩra koguo ndĩmwĩre atĩa? Ngĩmwĩra mwĩre rũciũ ndikoneka, no inyuĩ no mũthiĩ mwarie nĩ mũkanjĩra ũrĩa kũrĩ. Ngwĩciria my sister nĩ amwĩrire o ũtukũ-inĩ ũcio. Rĩu ndĩ o mũtitũ-inĩ ũcio rĩ, nĩguo my father ahũrĩire thimũ, akĩnjũria atĩ nderwo atĩa nĩ your sister, na ndamwĩra ndĩrenda gũkuona. Ngĩmwĩra rĩu ndĩ mũtitũ-inĩ ũcio thĩiniĩ rĩ, network nĩ yarengarengekaga. Ngĩmwĩra baba ĩ, eterera hanini, ndĩ gũkũ Ndaragwa na mbura nĩ yurĩte mũno, reke nyumĩre gũkũ thĩiniĩ, ndakinya handũ hetagwo wĩyũmĩrĩrie ngũhũrĩre thimũ. Ndioire kĩndũ makĩria ma ndagĩka 20, nĩ ndamũhũrĩire ndakinya hau Ndaragwa, ngĩrũgamia rori. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra ndĩna bata nawe, na ndĩna bata nawe rĩ, harĩ handũ ndĩrenda tũthiĩ nawe na your sister, koguo ndũkanatĩre rũciũ. Ngĩmwĩra rũciũ ndikahota gũka ĩ, na tũgĩkĩrĩkanĩra na tũkĩiguithanĩria kĩrĩa kĩngĩgiria. No akĩnjĩra wakinya Nairobi after 2 days hingo ũkuoneka ũke, ndĩrenda gũkuona. Aya nĩ mathire. No rĩu rĩ, gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ, nĩ news ameraga. Kĩmera niĩ rĩ, niĩ ũrĩa ndĩraigua nĩ ndwarĩte rĩu biũ, tondũ ahanaga ta arahithĩrĩra maũndũ marĩkũ, na ndĩna cancer ya mũthiori. Ndaregire kũmera, amerire na niĩ ũrĩa ndĩraigua na nĩ thiĩte mũno cancer ĩyo, na rĩu rĩ, na nĩkĩo ndĩramwĩta ndĩmwĩre maũndũ mau, na agĩkĩmathĩnjĩra makĩrĩa magĩthiĩ. Rĩu ona my sister nĩwe wahũraga akĩnjĩra atĩrĩ, ona baba rĩ egũgwĩtaga tondũ nĩ mũrwaru ekwendaga gũkwĩra. Ngĩmwĩra nĩ tũraririe nake ira na tũraiguithanĩria na tũtinatigana ũru. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ ũkũmuona. Nĩ ndokire na ngĩona mũthee after 2 days, nĩ ndehinyanĩrĩirie ngĩũka ngĩona mũthee. No kũmuona gwakwa rĩ, Mũthee ahũrĩire thimũ, ndamũhũrĩire thimũ akĩnjũria wĩha. Ngĩmwĩra ndĩ nyũmba gwakwa mũciĩ. Akĩnjĩria wĩikaraga kũ. Hingo ĩyo ndathamĩte ngathiĩ ngaikaraga Kĩamũmbi. Wĩikaraga kũ? Kĩamũmbi. Okire nginya Kĩamũmbi. O ngĩmũdirectaga na thimũ agĩũka harĩa ndaikaraga agĩkora ndĩraikara kanyũmba ka rumu ĩmwe ũguo. Nĩguo anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩragwethaga ĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩ ndĩrendaga tũikare thĩ tũcire, no nĩ waigua ndararia ũhoro wa mbathi ĩrĩa marĩ kũrora. Nĩ ndĩrendaga tũcire tondũ rĩu kũringana na ũrĩa ndona, na nĩma ndamũrora rĩ, ngĩona ũrĩa ndatigĩte baba kĩndũ ta mweri na kĩndũ rĩ, tiguo ahana. Tiguo ahana. Na akiuma ngari-inĩ, nĩ aimire tondũ ona nĩ ndathire anjĩra e hau nja nĩ ndakinya rĩ, na niĩ ndaimĩte kũrora rĩ, ngĩona rĩu ngari yũkĩte rĩ, hingo athiaga na Prado yarĩ ya green, yarĩ KAT. Ndamũrora rĩ, akiuma ngari-inĩ rĩ, nĩguo ndonire ai, na ngĩmũria baba ka kwĩna thĩna. Akĩnjĩra tikĩo ndĩramwĩtaga ngwĩre mũrimũ ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirie mũno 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 mũno. Nĩ twakĩaririe maũndũ marĩ maingĩ mũno. Agĩkĩnjerethera maũndũ marĩ ho na akĩnjĩra ona ũhoro wa mũciĩ. Na tũmaũndũ tũngĩ anjĩrire ndiũĩ kana nĩ wega njuge haha rĩ. Nĩ ndonire my father tũkĩrorana nake tũrĩ ithuerĩ rĩ. Nĩ ndonire na merirwo ma kĩndũ. Ĩ ũkona mũthuri ũcio na merirwo tondũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndekei we wĩ my brother. Na wĩ my brother rĩ, niĩ kĩndũ gĩothe kĩgiĩ mami guo, tondũ gwakwa ndingĩenda haro. Na kĩrĩa twethete na mami guo niĩ ndirĩ ndahutia. Na kĩndũ kĩrĩa ndahutirie kĩa mami guo, nĩ harĩ mburoti yarĩ Marũrũi. Na mburoti ĩyo nĩyo ndendirie, ngĩongerera shares ciakwa kũrĩa ciĩko. Na kũrĩa mburoti ciakwa ciĩkũ, ciĩko. Koguo ũndũ ũcio rĩ, mburoti ĩyo nĩ yakire atĩa? Na hingo ĩno ndendia mburoti ĩyo rĩ, gakari karĩa ga KQG rĩ, karĩ ka 1000. Bado mbeca icio ciatigara rĩ, nĩ ndagũrire kĩ? Na niĩ rĩu rĩ, ngĩona ona ndeto ici baba arahe rĩ, na indo nĩ ciake rĩ, angĩenda kwendia rĩ, to endie, tondũ indo nĩ ciake. No rĩu ndarora my father rĩ, nĩ tendaga kũnyonithia atĩrĩrĩ, koguo indo cianyu cirĩ oho, ĩkũringana na ũrĩa anjĩraga, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia kĩndũ kĩanyu. Kiwango ndamũririe, baba karĩ kwĩgaya ũregaya? Akĩnjĩra, ndũĩ mũndũ nĩ athiaga akaga gũcoka. Na ngoretwo ngĩgwetha ndũroneka mĩhang'o. So twarĩkania na my father rĩ, tondũ ndamumagaririe rĩ, ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno nginya ngĩthiĩ kũrĩ kũrĩa rĩu wĩra-inĩ. Ngĩmera niĩ rĩ, wĩra ũyũ rĩ, ndaigua ta ngũrũgama, koguo no mwethe rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩũruta. Tondũ tũgĩtiganĩra na my father nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ona ngari ĩrarega kũgũrwo tondũ niĩ ndirone, Ndĩroneka. ndironeka. O gabathi karĩa. Ĩĩ, ĩrarega kũgũrwo. Ona my cousin ũrĩa rĩ, nĩ ekũnjikĩrĩria mũno. We ura, nĩkĩ kĩratũma ũbehave na such way mana? My brother ũyũ rĩ, rĩu ũyũ buatĩte rĩ, onake nĩ ekũnjĩra atĩrĩrĩ, we ũratinda ũgĩethwo nĩkĩ na nĩwe ũragiria ngari ĩno ĩkorwo ĩgũrĩtwo. Na ndacokete ngaigua ona airĩtu rĩ, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna mũgũnda, twarĩ na, nĩ tũkoragwo na mũgũnda Juja. Na mũgũnda ũcio twathiĩte tũrĩ anini mũno. Gwatuĩka mũgũnda ũcio rĩ, no tũhote gwaka cukuru. Handũ ha ciana ici citũ igathiaga gwetha mawĩra rĩ, cirĩrutaga kũndũ kũrĩkũ? Cirĩrutaga wĩra kũndũ kũu. Niĩ ndathire ngĩaria na arĩa ngĩmera niĩ ndĩraigua ndikwenda wĩra. Hingo ndathiĩ na kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũigua wĩra ũyũ ona ndararuta ndikwenda. So naguo wĩra rĩ, ndingĩagĩtigire oro ũguo, na ndathire na ngĩaria na manager akĩnjĩra, oh, nĩguo ĩĩ, ngari ĩyo yaku nĩtũgũgĩethera mũndũ. Na mũthee rĩu nĩ anjĩrĩria, nĩ atwaragwo thibitarĩ. Rĩu nĩ anjĩrĩria rĩu nginya gũkoma thibitarĩ rĩu MP Shah. Hingo ĩmwe thiĩte gũkua iria Eldama Ravine rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo atĩrĩrĩ, baba rĩ e thibitarĩ rĩu nĩ hingo ĩno rĩu nĩ twatonya rĩu 2010 e thibitarĩ na nĩ augire ũke ũmuone. Ndokire tondũ nĩwona harĩa nĩ ndamuonete kabere na ngĩona ũrĩa ahana. Ndokire ngĩiga ngari Dandora, nĩ ndagũrĩte gakari tondũ wĩra ũcio rĩ yambinda gũkorwo ũrĩ na ngari tondũ nĩ ũngĩetirwo wĩ nyũmba ona thaa 9 cia ũtukũ. Ndakoretwo ndagũra gakari na ona gakari gaka rĩ hingo ĩno my father aroka kũnjerera rĩu gwakwa rĩ nĩ agakorire hau nja na ngĩmwĩra my father, baba ĩ ngari ĩno nĩ yakwa. Akĩnjĩra haiya nĩ wagũrire ngari? O nĩ wega ũguo. Agĩgathiũrũrũka tondũ ona aigire rĩu ngari ĩyo yake thutha wa yakwa, agĩthiũrũrũka akiuga ĩ nĩ njega nĩ Toyota. Ngĩmwĩra ĩ nĩ Toyota. Akĩnjĩra ĩ Toyota nĩcio ngari nĩ ikoragwo irĩ njega ũndũ ona nani ngũraga Toyota mũno. So ndokire ngĩiga kĩndũ mathaa-inĩ ma tondũ ndokire na ũtukũ wothe ngĩkinya gũkũ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 4 ngĩoya ngari ngĩhũrĩra my sister akĩnjĩra my brother ĩ kota ngĩngĩra tondũ ona niĩ ndĩ mũciĩ ndirĩ wĩra ĩ tũthiĩ. Ngĩũka ngĩmuoya tũgĩthiĩ. No hingo twakorire my father rĩ gĩtanda-inĩ rĩ nĩ erirwo nĩ tuoka. Arĩ na athuri a kanitha ona ũmwe nĩ ndĩmuonaga korwo ndĩramenya rĩtwa rĩake no nĩ ingĩamũgweta haha. Marĩ na athuri a kanitha no rĩu haha twatonya rĩ nĩ twahana ta twamba twarũgamio nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha. Ahana ta atũrũgamia ĩtwĩra mũkwendaga ũ tũmwĩra twoka kuona baba ĩ. No rĩu maraikarĩte thĩ ta harĩa ona nĩ ũrĩa tũkĩrwo ikarai haha tarĩ gũbangwo tũrabangwo. Ngĩikara baba arĩ harĩa rĩ nĩ anyonire na akĩona my sister so nĩ endaga kamũkũnji ĩno ĩthire onane na ciana ciake no nĩwona ararehwo na kanyamũ ũguo tondũ ona gĩtanda-inĩ kũrĩa arĩ rĩ ndociragia nĩ riũa otaga hau. So akĩhana ta egũcokio wodi. So ona agĩcokio wodi rĩ nĩ egũka arĩ ithuĩ agatũria haiya ndekei kaũkire ĩ we ũtuĩkĩte mũndũ wa kũũra mũno nĩguo anjĩrire ĩ andũ marigicĩirie ũguo kota meraga nĩ ũrĩ baba wanyu na andũ anyu. Ngĩmwĩra baba nĩ njũkire ona nĩ hũrĩirwo thimũ no ndĩrabangĩte no ngwĩka atĩa. Agĩtwĩra tonyai rumu ĩno ndĩendagwo andũ aingĩ na arĩa matonyaga kũu no makorirwo marĩ andũ special. So baba nĩoĩ agĩtwĩra tonyai nĩ ciana ciake arera ciĩke atĩa. Tũgĩgĩtonya baba agĩcokio gĩtanda-inĩ tũrĩ o hau agĩanĩrwo nĩ ndagĩtarĩ akĩigĩrĩrwo rĩu gĩtanda-inĩ na marigũ marĩ hau akĩkĩnjĩra ya marigũ maya na my sister agĩikara mwena ũrĩa. No ona tũtarĩtie rĩ mũtumia ũyũ rĩu rĩ agĩũka agĩikara ha ũyũ rĩu Betha ũyũ mũtumia wa my father agĩũka agĩikara haha na nĩ ekũgĩra athuri angĩ atatũ wa kanitha. Rĩu niĩ baba akĩiguaga rĩ ngĩũria my sister atĩrĩrĩ na mũtumia ũrĩa haha maũndũ marĩa tũraria na baba rĩ karĩ o nginyagia andũ othe makorwo marĩ ho. Ĩndi kwĩrire niĩ tũkĩaria kana ngĩaria ũndũ ti ũndũ hithagĩrĩraga no nginyagia andũ angĩ makorwo marĩ ho niĩ matikĩambe marie nake nĩ mũkwaragia rĩu ũrĩa agĩtonya ũcio ũngĩ arũgamĩte angĩmũria nĩ mũkwamba kwaria nake. My father akiuga aca aca akĩoya irigũ akĩnengera akĩmera inyuĩ ambai mume kamũtũ ũyũ ũyũ rĩ nĩ my daughter. No nĩ ũrona hingo ĩyo gwatuĩka ime ũyũ ndarenda kuma ũmwe wa aya marĩ na mũtumia ũyũ. No baba nĩ insistire tondũ naniĩ ndaregire kwaria na gũkĩhana tarĩ gũkira tũkirĩte. Niĩ ndathimĩra tondũ mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro rĩ ndarora rĩ nĩndonire ta harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega. So niĩ ona irigũ rĩrĩa ndathire kũrĩrĩra nja ngĩkĩra baba nĩ njũkire na ndĩ gũkũ no niĩ ndarĩ ũhoro wa kũhana ta tũrenda kũgucania haha rĩ nyume nja. No tũkiuma nja my sister akĩnjĩra atĩrĩ ũcio mũkũrũ Kaĩ baba wa mũndũ atuĩkire ũ tũtingĩikara thĩ na baba ũrĩa tũikaraga na tũkaria na andũ kaĩ rĩu atuĩkire kĩ nĩkĩ gĩatũma ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndaigua ngoro ĩngĩ ĩtarĩ njega o hingo my brother nĩ acokire agĩtonya ũyũ mwarimũ na agĩtonya my sister ũngĩ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ makĩnjĩra tiga gũthiĩ my brother ngĩmera niĩ ũrĩa ndona hau rĩ reke njethe baba arĩ niĩ ndĩ wiki nĩ njũĩ ũrĩa tuonanaga nake tondũ hau hahana tarĩ na magĩũka makĩnjĩra handũ haha harathiĩ atĩa ngĩmera ũguo rĩu ndona nĩguo itarenda na ndikwenda inegene rĩa mũndũ niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ nĩ ndathire ngĩoya ngari ngĩũka mũciĩ ona ndatiga my sister ũyũ ũrĩa ngũkuĩte kũu tondũ nĩ augire niĩ ndingiuma haha tũtakarĩte thĩ na baba tũkaria menye ũrĩa ahana ngĩmera niĩ nĩ ngũka nĩ ngwetha ũrĩa nguonana nake ngĩoya ngari yakwa ngĩũka ndoka iguo 2010 rĩ nĩ twaikarangire kĩndũ ta mweri ũmwe ngĩigua baba nĩauma thibitarĩ ngĩethana nake na thimũ rĩu niĩ arĩ niĩ ngĩigua ndamũhũrĩire akĩnjĩra ĩhĩ ona ndĩ Kahawa West nĩ njũkire ndĩ gũkũ ngĩmwĩra o reke njũke Kahawa West ndoka Kahawa West rĩ ndahũra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩ kwa your sister kwa mwarĩ wa nyũkwa kiugo kĩu nĩkĩo ahũthagĩra ngĩrĩ kwa mwarĩ wa nyũkwa kĩrĩ kuo njũkire andugĩre ranji na nĩma ndathire kwa my sister hau Kongo ngĩkora ngari ya baba ĩrũngiĩ hau ngĩtonya ngĩkora baba ekuo ngĩmwĩra ĩ tũgĩkĩaria akiuga ĩhĩ njũkire ĩ ona hũrĩire mwarĩ wa nyũkwa tene ĩ ndamwĩra nĩ ngũkorwo ndĩ area ĩno ĩ na nĩ ngwendaga irio ĩ kũringana na irio iria ndĩaga rĩ rĩu nĩ ndĩmwĩrire nĩcio njũkire andugĩre niĩ ona niĩ ngĩheo irio icio ngĩrĩa tũgĩkĩarangia na mũthee no hingo ĩno rĩu tũraria na mũthee rĩ mũthee nĩ aracokera o ũrĩa anjĩrĩte na indo cianyu rĩ niĩ ndirĩ ndahutia cia mami guo na indo iria twethete na Rebecca nĩendete gwĩta mami Rebecca indo icio irĩ oho nĩ waigua ndekei na akĩra my sister hingo ĩyo rĩ nĩ anjĩtie rĩu gũcenjagia mũgambo wake ũkaigua wĩ thĩ na ndarĩ na maũndũ maingĩ tondũ ona ndagĩka ya mũthia niĩ ngũmũtiga o kũu tondũ arĩ na thĩna wa mathugumo koguo kũrũra mũno ndekaga atĩ ndathiaga mũno so niĩ ona ngũmũtiga kũu tũgĩtiganĩra na ngiuma na ngĩthiĩ tondũ ndonire rĩu rĩ tondũ niĩ ona ngĩũka rĩu kũrĩ we ndokĩte gũbanga kũmũũria ũhoro wa kĩ wa mbathi no situation ĩrĩa ndamũkorire rĩ no ũrĩa tũraria rĩ ngĩigua ndikũmwĩra rũgano rũu ngĩigua ndikũmwĩra rũgano rũu ngĩkĩmatiga na my sister niĩ na ngiuma na ngĩthiĩ ndathiĩ rĩu nĩ twarũga 2017 my father akorwo nĩ arahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ 2017 2011 nĩ arahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ so nĩ atwaragwo nginya India gatagatĩ-inĩ kau karĩa itoĩ nĩ rĩ atwaragwo no ndorire nĩ atwaragwo nginya India nĩ tũkuonananga nake no rĩu harĩa tũronanĩra rĩ thaa ingĩ rĩ ũgakorwo kumania rĩu kumia harĩa thibitarĩ-inĩ rĩu my father agĩkorwo rĩu maita maingĩ atangĩerehire ũguo rĩu kwa my sister wakoraga mena mũtumia ũyũ ndaramũreka akorwo arĩ handũ araranĩria na mũndũ na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu nĩoka kũmwona thibitarĩ oh my mother rĩ nake my mother bado arĩ mũrwaru tondũ na hingo ĩno e thibitarĩ kũrĩa rĩ nĩ ndageririe ũrĩa my mother egũka no ndakora my mother kũrĩa rĩ arĩ na mũrimũ wa cukari so aya nĩ maririe makĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũhe mami pressure nyingĩ reke mami aikare ahoreire tondũ rĩrĩ mũrimũ wake nĩ wambatĩrire mũno no mami nĩ arĩkĩtie kũmenya ũguo ndacokire rĩu kũ realize mami pressure ĩno yamwambataga aigua baba ũrĩa arwarĩte to harĩ mũndũ wamũkinyĩirie ũhoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona nĩwĩrĩtwo mũthuri waku e kũrĩa India ũmwe wa kanitha arĩa mathomaga kanitha rĩu kũrĩa nĩ akinyĩirie mami ũhoro ũyũ nake mami rĩ ndathiĩ rĩ tondũ niĩ ndamũceragĩra mũno ingĩathire mwena wa Nyahururu ndathiaga ngatonyera hau ona kana nĩ ũtukũ ona ndamũkora nginya thaa 7 cia ũtukũ ngamwĩra mami nĩ ndoka Koguo na tũkwaria nake ndagĩka igĩrĩ ithatũ o ũtukũ ũcio ngathi nĩ hinya mũno ndathire hau tũkĩonana na mathe mũthenya tuonanaga nake ũtukũ na rĩngĩ ona ndathiaga kũrĩa kambuni-inĩ wakorwo wĩna iria rĩ nĩ ndokaga ngamũtigĩra rĩa kĩbũyũ ihũtũkĩte kana rĩa carton. So nĩ ndacokire kũ realize my mother ndeto ĩno nĩ aramĩbuatĩra tondũ nĩ anjũririe atĩ na baba wanyu rĩ nĩ araimire na kũrĩa na hingo ĩno rĩu na nĩ mauga atĩrĩ mami ndagatinde akĩheo pressure tondũ kũringana na ũrĩa mũrimũ ũramũtwarithia rĩ wĩgiĩ cukari ũyũ rĩ ndũramũtwarithia wega no niĩ ndamenyire nĩ baba ũratũma cukari ũyũ wake wĩke atĩa waice. Rĩu nĩ twaingĩra 2011 my father rĩu ndarahota kũrũra mũno kana mũico-inĩ wa 2010 wenda kũmuona rĩu no ũthire Ruiru tondũ ona arokĩra rũcinĩ agaikara hau koguo na andũ a kanitha aya atongoria moka rĩ mokaga makamuonera hau koguo rĩu rĩ nĩ kũbidi rĩu naniĩ ndigĩrĩre rĩu maũndũ makwa ndanyihia tondũ kuona mũthee ũkũmuonera hau. Hingo rĩu nĩ ndakorirwo ingĩokire njige ngari mũthenya kũrĩa ndarumagia ngari yakwa ngahanyũka ngoka kũ gũkũ gwĩ baba aikaraga o hau hau mbĩrĩra ya kerĩ rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ tondũ athikĩtwo hau rĩ nyũmba ĩrĩ ĩno ngĩti ĩrĩ harĩa aikaraga hau so ũngĩokire kĩndũ kĩa mbere mũthee igua ngari kana igua kwahutio nĩ kũrora aroraga ngĩti nĩ watonya so watonyaga ũkĩte o haha rĩ mũgakĩaria mũkareherwo cai hau tũmaũndũ twake tũingĩ ekagĩraga hau akorwo nĩ andũ a kanitha maroka kũmuona ndiagire gũthiĩ kĩndũ ta thabarĩ inya kana ithano hau na maũndũ marĩa mothe twaragia rĩ twaragia maũndũ megiĩ mũciĩ no ndiacokire kũmũria ũhoro wa mbathi tondũ ona my cousin ũyũ nĩtwacokire tũgĩcemania nake kũu ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kuona mũthee akĩnjĩra no nĩwe wahũrĩire akĩnjĩra mũthee arĩ o kũu na nĩ ngũthiĩ kũmuona ngĩmwĩra no naniĩ rĩ rĩu nĩ ndĩroneka mũno ndĩ Nairobi akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ gũthiĩ thiĩte ngĩmwĩra nĩ gũka njũkĩte twakinya ndamwĩrire kana onake nĩ anjĩrire kũringana na ũrĩa ndeciririe na ũrĩa eciririe rĩ ndeto cia mbathi tũtiabataire kwaria hau na nĩ anjĩrire mũthee ũrĩa aroneka rĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno ndauma kũu nĩ ndahũrĩire my sister ũmwe ngĩmwĩra niĩ ũrĩa thaa ici ndĩrona akĩnjĩra no nani baba rĩ ũrĩa ndĩrona nĩ ekwenda gũikara akĩrorangagwo mũno nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana tũthiĩte kĩndũ ta mweri wa wetano wetandatũ rĩ nĩguo ndaiguire baba nĩ atwarwo MP SHA nĩ aikara ta wiki hingo rĩ nyitanire gũkũ wĩra no my sister nĩ marathiĩ mũthenya ũrĩa ndathire kũmuona ngĩrwo e mũciĩ ngĩmũbuata mũciĩ ngĩũka ngĩmũkora akĩnjĩra nĩ ũraigua ndĩrarĩ thibitarĩ ngĩmwĩra ĩni na nĩkuo nyumĩte ona ngwĩciragia wĩ kũu niĩ nderirwo kũu ndũrĩ kuo ndathiĩ tondũ he wondi ĩrĩa mũno aigagwo na nĩ wacokaga harĩa mbere ũkauga ũrenda ũ ndathiĩ nĩguo nderirwo ai gaitho ĩ mũthuri ũyũ nĩ ta arakuirwo haha so ndamũkora kũrĩa rĩ niĩ nĩ ndonire arĩ mũthuri tofauti biũ kana baba ũrĩ tofauti ũrĩa ahanaga tondũ tũtiaririe mũno tondũ mwaragia ũkaigua nĩ ta arariganĩrwo nĩ maũndũ ũkona nĩ gwĩthikĩrĩria we mwenyewe arethikĩrĩria nderire my sister ũguo na ngĩmwĩra baba rĩ rĩu ona ũmũthĩ maũndũ maingĩ marĩa twaririe nake rĩ njiguire mangĩ ta arathi twaria rĩ ũrĩa tũkwarĩtie ndararirikana ngĩikara rĩu tũgĩtonya mweri wa mũgwanja no tũgĩtonya mweri ũyũ wa mũgwanja rĩ nĩ ndaiguire ĩhĩ kwĩna igongona inene rĩrenda gwĩkwo kũrĩa Nyayo Stadium rĩa kanitha wa AIPCA ngĩũria atĩ igongona ĩ nĩ rĩakĩ rĩu my sister akĩnjĩra ĩhĩ kũratuĩka rĩu rĩ baba no aneane mathaga ngĩmũria baba nĩ ũgathiĩ igongona-inĩ rĩu ngĩrwo ĩ okay no igua rĩu nderirwo ũguo rĩ ngĩkĩigua koguo baba nĩ aiguĩte wega ũngĩona angĩkorwo no ũgakorwo igongona-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩ niĩ ndiagĩtindanĩrĩire ngĩthiĩ within wiki ĩmwe rĩ wiki ĩmwe gĩũka rĩu gũthira rĩ Nĩguo nderirwo nĩ my sister na baba nĩ arwarĩte mũno. Ngĩmũria ndararĩ kũrĩa igongona-inĩ, na igongona rĩu ndaiguire rĩrarĩ nginya na president. No akorwo ena thĩna. Akĩnjĩra baba rĩ, nĩ tũraigua ena thĩna mũru mũno. Na rĩu rĩ, nĩ ũgũbatara wĩke atĩa? Ũthiĩ ũmuone. Ngĩra my sister nĩ sawa. So ngĩbangĩrĩra. Ndĩ haha ngĩbangĩrĩra rĩ, nĩ ndahetwo wĩra. Ngĩrwo thiĩ Eldoret. Ngĩre iria kũu. Nderirwo, ndaheirwo wĩra ũcio kwarĩ tarĩki 12. Ngĩrwo ngĩre iria. Ndathi kũrĩa rĩ, handũ hanjĩkĩrwo iria ũtukũ rĩ, ngĩrwo ĩhĩ, ũkũrara, ona rũciũ iria rĩrĩ rĩ, rĩtikaigana. Koguo rĩ, gũkũ kaima mweri 14. Ngĩrwo rũciũ iria rĩtikaigana, ngwe ĩno ĩngĩ. Ngĩthiĩ. Rĩu wĩkwĩrwo ũguo rĩ, niĩ ndathire gwetha nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba Eldoret town. Ngĩkoma mũthenya ũcio, rũcinĩ ngĩroka hau kĩrĩa town, KCC. Ndĩ hau nĩguo ndahũrĩirwo thimũ. Rĩu nĩ my sister. Kĩnjũria wĩha? Ũyũ rĩu twakoranĩte nake gwa baba. Ũikaraga gũkũ Kahawa West. Wĩha? Ngĩmwĩra ndirĩ hakuhĩ, ndirĩ Nairobi. Kĩnjĩra hĩ, nĩ ũgũbatara ũke. Ngĩmũria nĩkĩ? Kĩnjĩra baba rĩ, thabarĩ nĩ ĩremereire. Ngĩmũria ndarĩ ho kana nĩ atĩa? Kĩnjĩra ĩ, ũguo rĩu ndakwĩra. Rĩu ndathire harĩ arĩa marĩ wa ũrĩa wabatiĩ kũnjĩkĩra iria, ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndaigua ta ndĩtwo mũciĩ. Na niĩ ngwamba gũtiga ngari ĩno haha. Ũndũ oiga iria ũgekĩra rũciũ. Ngwamba gũtiga ngari ĩno haha njikũrũke kĩanda tondũ ndĩretwo. Akĩnjĩra ndĩrĩ na thĩna. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, iria rĩrĩ ngarĩkĩra rũciũ hwaĩ-inĩ. Koguo wathiĩ, ũ make sure gwĩkinyia rũciũ thaa inyanya, thaa kenda-inĩ wĩ haha. Nĩgetha ngwĩkĩre iria rĩu ũthiĩ narĩo tu, na ndingĩkĩra iria itangi-inĩ itakuonete na maitho. Niĩ ngĩũka. Ndoka ndaumire kũrĩa kĩndũ mathaa ma thaa mathaa nderirwo kĩndũ mathaa ma thaa thaa ithatũ-inĩ cia rũcinĩ. Ngĩthiĩ ngĩoya shuttle, ngĩũka. Ndoka ndokire, ngĩoya gatuthi, ngĩthiĩ nginyagia Dandora, ngĩoya ngari yakwa tondũ nĩkuo yarĩ, tondũ nĩyo ngũhota rĩu gũkĩhanyũka hanyũka nayo. Ngĩrwo MP SHA, tondũ nĩkuo agĩtwaragwo thibitarĩ, ngĩthiĩ oro kuo. Hĩ, ngĩkinya kũu rĩ, ngĩkora andũ arĩa marĩ gũkũ rĩ, no ndambire ngĩkora ta mũndũ wothe ũrahutania na bamĩrĩ itũ tena kĩeha, no niĩ ndeciririe nĩ kĩeha gĩa kawaida. Ngĩrwo rĩu rĩ, ngĩũria rĩu rĩ, gũikaire atĩa mwĩrĩ ũrĩa, tondũ ndakinyire kĩndũ mathaa ma thaa 11 tondũ tuokire na shuttle. Na nĩ yahanyũkaga. Na andũ amwe rĩ, nĩ marĩkĩtie gũthiĩ, my sister amwe. Rĩu ũrĩa ndakorire hau rĩ, ndakorire kĩmwana kĩa my sister. Gĩkĩnjĩra ĩhĩ, ona mwĩrĩ nĩ ũtwarirwo. Ndũrĩ gũkũ. Ndiatindanĩrire, ngĩigua rĩu ngoro yakwa na my sister ndamũria gũthire atĩa, nona rĩu ũraigua ũnogetio nĩ maũndũ maya, umĩte thabarĩ, ngĩũka rĩu njũkĩte rĩu nginya mũciĩ. Ona my sister ndamũtigire hau. Ngwĩciria ndokire njũkĩte na mũciĩ tondũ ndona ta ndamũririe nĩ ũgũthiĩ. Akĩnjĩra ca. Niĩ ngĩrurumia ngari ngĩũka. No ndoka rĩ, Hĩndĩ ĩyo ũka gũkũ Ruiru? Ĩhĩ, ndoka rĩu mũciĩ nĩgetha ndĩthambe. Ngĩthamba, ngĩrora rĩu Ruiru rĩu hwaĩ-inĩ. Ndakinya Ruiru rĩu mũthenya ũcio ndakorire kwĩna tũmaũndũ tũngĩ ũtaraerewa tondũ ndonire ta kũrĩ andũ maratengwo kando rĩu haca ithuĩ, na arĩa maroka gũkũ rĩ, ona ti ta tũrendwo tũtonye nyũmba ĩyo, tondũ tũratuo ta tũbatiĩ gũikara hema-inĩ na andũ arĩa angĩ. Ũrĩ wona ũndũ ũrabangĩrĩrwo harĩa na we nĩwe mũkuĩre, ndũrendwo ũhucicwo hau ona hanini ona hanini. Ndarora ngĩũria my sister to twarĩ nake, ngĩmũria handũ haha rĩ kaharathiĩ atĩa, akĩnjĩra ĩhĩ ndamũkorire kũ, akĩnjĩra niĩ ũrĩa nyonire rĩ, niĩ nyonire ta baba witũ oetwo, tondũ gũtuĩkire atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ ma kanitha na thirikari, koguo rĩ ithuĩ tũtibataire kũhusika ovyo vyote. Ngĩkĩmũria ona korwo nĩ kanitha na thirikari rĩ, na baba witũ nĩ wa kanitha rĩ, nĩ ma kanitha nĩ ĩbataire gũkorwo ĩkĩhusika, no tũtigĩbataire gũtengwo ithuĩ. Na hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ngĩkua nginya my sister tũgĩcoka mũciĩ, no nĩ twathire, niĩ ndageririe gwĩciria ũcio ngĩigua nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Rũcinĩ rĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri ũngĩ ũkoragwo haha Gĩthũrai, akĩnjĩra tondũ gĩkuũ rĩu gĩa baba nĩ gĩatangathirwo rendio-inĩ, akĩnjĩra ndĩ haha Gĩthũrai na ndĩrathoma haha ngona baba wanyu e ngathĩti-inĩ haha, na ndarora rĩ kaĩ mamu wanyu atarĩ ho, mamu wanyu etagwo ũũ, tondũ nĩwaigua mami monanĩire na baba Gĩthũrai, koguo andũ aingĩ nĩ mamoĩ wega biũ. Ndĩrathoma ngathĩti ĩno ngona mamu wanyu ndarĩ ho, aregete gwĩkĩrwo nĩkĩ? So niĩ ndaimire hau ngĩthiĩ Gĩthũrai harĩa arĩ, ngĩgũra ngathĩti, ngĩrora, ngĩona nĩ ma mami ndarĩ ho. Rĩu ngĩhũrĩra ciana citũ ciothe, ngĩmoria rĩu rĩ nĩ muonete ngathĩti ĩ, no mwandĩkithia hĩndĩ ĩyo inyuĩ nĩ mũrĩekĩre, inyuĩ mũrĩekĩre hau ngathĩti-inĩ? Ĩĩ tũrĩekĩre, no rĩu rĩ mami we ndekĩrĩtwo, ndaratuĩke na atumia erĩ, kũratuĩka nĩ mũtumia ũmwe. O rĩu we wa mũtumia ũrĩa ũngĩ, ona tũthombocanĩtio ũndũ ũtangĩmenya, ndũramenya tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ithe nĩ maciaranĩirwo na ng'ania John Ndekei, magaciaranĩrwo ciana ciao ciothe igakĩgwetwo cia maĩbatha arĩa maciaranĩirwo, gwacoka rĩu gũkagwetwo mũtumia wake nĩ Betha Nyambura Mwangi, ciana ciake ikamba ikarehwo tũgĩtonyithanagio, no kũratonyithanio agekĩrwo ũyũ agekĩrwo ũyũ. Ngĩkĩona ho ngĩũria atĩrĩrĩ mami aregete gwĩkĩrwo nĩkĩ tondũ akĩrĩ ho na e muoyo. No hingo ĩno ndauma na gũkũ rĩ ũtukũ rĩ nĩ nderire my sister atĩrĩrĩ na mami nĩ mũmũmenyithirie. My sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ we nĩwe ũgũbatara kũmũmenyithia, we mwĩre tondũ ithuĩ tũrarigwo tũkũmwĩra atĩa, tondũ nĩwona kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩ ho. Rũcinĩ rũrũ rĩu ngĩũkĩra rĩ yarĩ njikare thĩ rĩu hũrĩre mami, nĩ ndahũrĩrwo thimũ ona itokĩrĩte, so ũrĩa wanjũkĩria rĩ ndamba gũthiĩ Gĩthũrai kũgũra ngathĩti.